Saimo Ngai nĩ ahũthagĩra thamiri citũ. Thamiri. Gũtwarithia. Okay. Ya mbere wa njĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Wa kerĩ nĩ thamiri. Ĩĩ, Nĩguo. wa kerĩ nĩ thamiri citũ. Okorwo he kĩndũ Ngai ahũthagĩra mũno mũno nĩ thamiri, na tugaga mwana thamiri yake ndarĩ amĩthũkia. Mwana. Mwana mũnini. Okay. Eh. Uh-huh. Mwana thamiri yake tondũ ndemĩthũkĩtie nĩ ahũthĩkaga mũno nĩ Ngai na thamiri. Okay. Ĩĩ. Kana nĩkĩo wonaga mwana twana natuo ona he mũndũ ũngĩthiĩ kũnyita mwana kana karĩre biũ. Ĩĩ, tondũ thamiri yako ĩhĩ Ĩ muoyo. Ĩ muoyo. Na nĩ tũrĩũka kwaria haha ũhoro wa thamiri mĩthemba ĩna. Nĩguo. Na nĩndaigire haha. Ĩĩ. Tondũ thamiri ĩngĩkua, Nĩguo. thamiri ĩyo ndĩkũiguithagia rĩngĩ. Okay. Ĩĩ, tondũ na andũ arĩa mathiaga kwarogi, Ĩĩ. thamiri ciao itingĩmaiguithia tondũ thamiri ĩyo rĩ, Nĩguo. kumanagia na hau rĩ, nĩ yathũka. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ thamiri hũthũ. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ thamiri nditũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga inyuĩ andũ a thamiri nditũ, Nĩguo. mwĩmenyererei mũtikahĩnge andũ a thamiri hũthũ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ mũhĩngwo Ĩĩ. na mũhĩngani othe nĩ icua-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩni. Na gwĩ thamiri ingĩ Saimo njũru. Ĩĩ. Thamiri mũndũ mũngĩikara nake haha ũguo ona gũgũtema nĩ ta Mũndũ kũbucia. ivo. Eciragio maũndũ moru. Ĩni. Saimo niĩ itanahonoka ndaigaga atĩrĩrĩ, ona nĩ ndarĩ na thamiri njũru, atĩ ndigakua ndĩ nyika. Okay. Itanahonoka. Niĩ ndetĩkĩtie atĩ ngaingĩra kuo nĩ ta kũndũ ta cukuru, kuo nĩ ta kũndũ ũguo, no nĩ kĩũndũ gĩthamiri kĩũru. Atĩ njũrage andũ ũguo njoke rĩu ngue nĩgetha atĩ nduke nĩ ndatiga rekondi gũkũ thĩ. Ngai. Ũguo nĩguo ndetĩkĩtie. Okay. Tondũ thamiri yakwa ndiarĩ muoyo, thamiri yakwa yarĩ njũru. Nĩguo. Na tugaga thamiri Saimo ĩngĩkũiguithia, na tũrĩũka kwaria ũhoro wa topic ĩno ya thamiri haha. Thamiri ĩngĩkũiguithia wage kũmĩathĩkĩra, ĩgĩaga ironda. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria na Ngai nĩ amenyereire. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana ngakũnyita ũgeni platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na God bless you so much for your support, gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na gũtwarana na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing. Na rĩu ndĩrakwĩrire ndĩ mwena wa Nanyuki. Broti nini tu ndĩ nacio, broti citakĩrĩte 10. Na ici nĩ ngwenda kwenderia andũ arĩa magũkorwo makĩhĩka na ihenya mũno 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 mũno. Na Nanyuki ndĩrakwĩrire nĩ kũndũ kwĩna potential mũno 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 mũno. Ta mĩgũnda ĩno itũ harĩ ĩrĩ nĩ handũ hega mũno mũno. Tondũ kĩndũ ta Olpejeta ĩ hau, Olpejeta Conservancy. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna future, yani kũndũ mĩaka igana, mĩaka, mĩaka tu kidogo inakuja. Gũgũkorwo gwĩ kũndũ gũkĩendio goro, kũndũ ũtakonaga mĩgũnda kana broti. Ũguo ta rĩu tũrakwenderia broti raithi ciringi ngiri igana rĩa eighty. Nĩ wega wĩhĩke ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka, tondũ ta rĩu ndĩna broti cia 50 by 100 ndakwenderia ciringi ngiri igana rĩa eighty, wagũra cash. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwĩraga nĩ atĩ nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha oro kahora, whereby ũkaigĩrĩra ciringi ngiri igana rĩmwe, ngiri fifty, ngiri fifty, icio ũkũigĩrĩra ngiri fifty, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Na wakĩgũra na installment plan ciũka ngiri magana merĩ ma ikũmi. Ũndũ ũngĩ mwega mũno nĩ atĩ broti ici ciĩna ready title deed. Ũguo broti ici ciĩna title, wagũra ndũreterera atĩ weterere anga ĩhĩ, ngweterera nginya rĩrĩa andũ othe makagũra nĩguo ũheo title. Ũheagwo title warĩkia kũrĩha, ũkamahe time kidogo maga process, ũkaheo title yaku. Nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ kwĩna thitima na ũthii wa na mbere na indo ciothe. Hũra namba ĩno ya thimũ zero seven fifteen ninety nine ninety nine zero nine, zero seven one five nine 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 zero nine. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Sam na nĩ oka gũkũ na ena topic hiũ mũno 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 ngoretwo ngĩmũringĩrĩria twarie ũhoro wĩgiĩ iroto, na ndanona andũ nginya makĩ request kũrĩa comments-inĩ makauga nĩ marenda kũigua tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ iroto. Na ũmũthĩ Pastor Sam nĩ anjĩrire nĩ akwenda twarĩrie topic ĩyo. Ngĩkũririkania atĩ nĩ ndĩrenda ũgũre bundles nĩgetha citigathire twĩ gatagatĩ, gũra tũ bundles, na ndĩragĩkũhe njĩra njega mũno ya kũgũra airtime ya gũ top up line yaku, angĩkorwo nĩ line ya Safaricom, Airtel, Telcom, o ĩrĩa yothe wĩnayo. Ũgũthiĩ harĩa ha Lipa na M-Pesa, ũthiĩ gwa Paybill wĩkĩre 193, 193, na ndĩrakwĩrire Paybill ĩno ũmĩige meciria-inĩ maku na ũmĩige hakiri-inĩ ciaku ũndũ ĩtakariganĩra, tondũ rĩu ĩno kumania na thaa ici na gũthiĩ na mbere, ĩno nĩyo ũgũtũra ũhũthagĩra. 193, 193, wekĩra Paybill ĩyo, ũgekĩra namba ĩrĩa ũrenda kũgũrĩra credit, ũkamĩkĩra hau ũguo, ũgacoka ũgekĩra credit kĩrĩa ũrenda kũgũra na pin yaku, ũgacoka ũkagũra tũ bundles. Twakĩrĩkia ũguo rĩu tũgeithio nĩ Pastor Sam Mwaura, na agĩtwĩrĩgaine Twina kihinguro ithama ndaritaga ithama tutirigaine kuma hindi iyo. Na karibu sana mtumishi. Asante sana. Na nigukienda ugeithie arata aitu na ni njui ni matuikire arata aku riu Niguo. Na ni makorwo magwetereire na njira nene muno muno muno. Kimageithie nigetha tucoke tuthie na mbere. Ĩni. Ndamugeithia muno haria muri Mwathani Jesu aheo goci. Ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa topic ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Kwa hivyo karibuni sana nigetha tuthiĩ na mbere, tuthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Karibuni sana. Asante sana Pastor Sam. Na rĩu niĩ ngũgũtigĩra hau ũguo, rĩu tũtwarithie kuma hau hangĩ. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwenda gũcokeria andũ ngatho. Nĩguo, nĩguo. Saimo. Andũ makoretwo marũgamĩte na ithuĩ. Nĩguo. Ona nĩ twokire haha na tũkiuga nĩ tũrenda kũrĩkia kanitha. Kwĩ andũ matũheire indo ciao. Okay, okay. Na thaa ici nĩ tũrekĩrire, tũrahũrire plaster. Plaster. Matũheire mũrango. Okay. Nĩ ngwenda kuga Ngai amũrathime. Tondũ ti tũhũ. Nĩguo. Gwĩka ũguo. Nĩguo, nĩguo. Ngai wa mwero tũramũrathimĩte na kĩgongona kĩu kĩmũtetere. Amen, amen. Hamwe na ciana cianyu na mĩtũrĩre yanyu. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nĩ ndoka. Rĩu twahũra plaster nĩkĩ kĩratigarire Pastor Sam tondũ gũtinakĩrĩka? Rĩu tũtigĩtie gwĩkĩra floor. O floor tu na kĩki. Na icicio. Okay. Na rangi. Tũrekie kanitha ĩyo. Okay, okay. Na ithuĩ ti Ngai. Nĩ Ngai. Rĩu thaa ici rĩ, tũtirarĩha. Nĩguo. Tũrathomera gwitũ kũhana ũguo. Nĩguo. Na nĩ ũndũ ũtũmĩte ngoce Ngai mũno, mũno, mũno. Tondũ ona kũrĩha kanitha, kanitha iria ũiguaga nĩ irĩhaga citarĩ ko cia gũkombora. We, hatiũkaga wega. Saimo nĩ ũkoragwo wĩ mbara nditũ mũno. Ndakũrire ndĩrarĩhaga ngiri mĩrongo ĩtatũ. O mweri. Mũico wa mweri, na ndirĩ ndetie kanitha. Nĩguo. Nĩ niĩ ndĩrarĩhaga. Tondũ rĩrĩa twagereire mbara icio cia kanitha, rĩu ndonire ndigũcoka kũrĩ andũ a kanitha ningĩ ndĩmete mbeca. Nĩguo, nĩguo. Koguo nĩ niĩ ngoretwo ngĩrutĩra na kũrĩhĩra kanitha. Koguo ũrakoragwo wĩ mbara mũno mũico wa mweri. Nĩguo, nĩguo. Nĩ nyonete Ngai akĩrĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ rĩu twĩ gwitũ. Amen. Rĩu no tũhote gwĩka maũndũ mothe. Nĩguo. Kũu. Tondũ rĩu tũtiragĩtio, tũtiraringaringĩrwo mũrango. Wow, God is good. Na nĩ ngwenda kwĩra nginya andũ arĩa rĩngĩ ona matarĩ kwao. Ngai amũhe neema ĩyo, ona make nyũmba ciao. Nĩguo. Tondũ tora ũguo rĩrĩa mũndũ wetagwo Suleimani akire kĩgongona kĩa Ngai, hingo nĩguo nake Ngai amũhotithirie. Nĩguo. Agĩaka mũciĩ wake. Nĩguo. Na nĩndĩrenda kuga na ithuĩ tondũ rĩu nĩtũrakinya kĩgongona kĩa Ngai. Na mũndũ wothe ũhũthĩkĩte gwaka kĩgongona kĩu atĩ Ngai nĩekũmũhotithia. Nĩguo. Ona rĩu nĩekũhota gwaka mũciĩ wake. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. No na hau hatigarĩrĩire rĩ. Floor nĩ ndĩngĩkiuga atĩ nĩ gũkosti atĩ hau tũgakorwo hena thimiti cigana ũna rĩ. Ona nĩ thimiti na bundi. Na thimiti na bundi rĩ. Na kamũthanga. Na kamũthanga rĩ. Na kagoto. Aca. Ĩyo ndĩrahũthĩra kagoto. Okay. Hatirĩ andũ angĩ rĩu tũrahũthĩra kagoto. Tondũ rĩu floor no thimiti theri na mũthanga. Oh, ndĩkoragwo na kagoto gũkũ thĩ. Aca, ũcio nĩ wĩra wa mũthenya ũmwe. Okay. Tũngĩkorwo rĩu twĩna kagoto na thimiti na mbeca cia Mũthanga mabundi. na thimiti. Mũthanga na thimiti. Icio nĩ mũthenya ũmwe. Nĩguo. Tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ macio. Ngai nĩ agũtema njĩra ũguo aratemire. Nĩguo. Kũu kũngĩ rubu ĩrarĩka na kĩ. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ti tũhũ kũruta wĩra wa Ngai. Ti tũhũ. Ti tũhũ ona hanini, ona hanini. Na niĩ hakwa niĩ, niĩ ndĩraga kwaria on behalf of other people. Tondũ rĩu thikũ ici ũrĩa kũhana nĩ atĩ andũ nĩ mokĩte online magakorwo makĩhũra kanitha mũno mũno. Na he mũhunjia tũrarĩ nake tũraugaga nĩ roho ũkĩrĩte wa kũhũra ahunjia na makanitha. No kũrĩ andũ arĩa mataũkĩtwo ũhoro wĩgiĩ kanitha, ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra wa Ngai, ndigwĩciria no makorwo no makorwo makĩdistotwo meciria mao nĩ ciugo icio. Na niĩ hakwa nĩ njugaga atĩ ona ingĩgakora mwako handũ ũgĩthiĩ na mbere, mwako wa kanitha, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa twĩtanĩtwo na Ngai wakwa, ndikaga gũteithia atĩ tondũ andũ nĩ mararia. Ũguo angĩkorwo nawe wethukia ũguo nĩ ũraigua, nĩ ũramenya ũrĩa mwĩtanĩtwo na Ngai waku, nĩ ũramenya ti tũhũ. Be free to participate wĩra-inĩ ũcio wa Ngai. No na wathiĩ handũ hangĩ, to gũkũ gwa Saimo K, ũngĩgathiĩ handũ hangĩ wĩigue ũndũ ũcio nĩ wa kũhutia na wĩigue nĩ waiguithĩka, nĩ waiguithĩka nĩ ndĩrenda gũ-support wĩra ũyũ, thiĩ ũ-support wĩra ũcio. Tondũ Ngai gũtirĩ hĩndĩ agoka akwarĩria kwĩre thiĩ wakithie Pastor Sam. Ũndũ ũcio thamiri ĩyo ĩkwĩraga reke ndute wĩra haha, ũcio nĩwe Ngai na ũcio nĩguo roho wa Ngai. Ũguo niĩ noguo ingĩenda kuga Pastor Sam, na rĩu no tũgĩthiĩ na mbere kuma hau. Nĩguo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie njĩra ithano. Nĩguo. Maũndũ, njĩra ithano iria Ngai ahũthagĩra kwaria hamwe na ithuĩ. Njĩra ithano iria Ngai ahũthagĩra kwaria na ithuĩ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ aragia. Ĩĩ nĩguo. Either kana nĩ andũ magane, either kana nĩ gũkorwo gũtarĩ na mehia. Ĩĩ nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere Ngai nĩ aragia. Nĩ aragia. Na ndakaga kwaria. Na ndakaga kwaria. Nĩguo. Ona igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere. Ĩĩ. Ngai no ekwaria. Nĩguo. Na Ngai no araria. Amen. Tondũ Ngai ndangĩhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo Ngai nĩ aragia. Ĩĩ. Njĩra ya mbere ĩrĩa Ngai ahũthagĩra kwaria hamwe na ithuĩ nĩ kiugo gĩake. Kiugo gĩake. Ĩĩ. Gĩkĩ tũthomaga. Gĩkĩ tũthomaga. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩandĩke thĩinĩ wa Bibilia gĩtarĩ na bata. Either kana ũrĩa wonaga nginya numbers. Onokorwo nĩ namba ĩmwe ũkaigua atĩ Ngai ombire thĩ na thikũ mũgwanja. Mũgwanja ĩyo nĩ ĩrĩ gĩtũmi. Okay. Kĩayo. Kĩndũ gĩothe kĩandĩke thĩinĩ wa Bibilia nĩ kĩrĩ gĩtũmi gĩakĩo. Gĩtiandĩkirwo hau kana hau. Nĩguo. Ta rĩu Simon, he kaũndũ njokete kũigua andũ makĩambia kwaria. Na nĩ ngũka gũtarĩria haha mũno. Nĩguo. Atĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Makageria gũkĩgayania makauga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ, Jesu oka rĩ, maũndũ macio nĩ mathirire. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ. Nĩguo. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩa mbere rĩ, nĩ kĩrĩa Ngai athondekete na mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo rĩu twĩtaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Nake mũndũ agĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ, tondũ Ngai ndathũkagia kĩrĩkanĩro. Ũmũthĩ mũngĩthondeka kĩrĩkanĩro na Ngai, Ngai ndagathũkia kĩrĩkanĩro kĩu. Nĩguo. We no ũthũkirie kĩrĩkanĩro kĩu. Na kĩrĩkanĩro kĩa mbere Ngai athondekete na mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Nake mũndũ agĩthũkia kĩrĩkanĩro kĩu. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩtaga Saimo kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩ kĩrĩa Ngai acokire ningĩ gũthondeka na mũndũ. Nĩ tondũ wa kũrehe Jesu Kristo, tondũ kĩrĩkanĩro kĩa mbere mũndũ nĩ athũkirie. Koguo nĩkĩo tũkoragwo na irĩkanĩro igĩrĩ. Ti mabuku merĩ, aca. Nĩguo. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mbere gĩkũrũ, mũndũ agĩthũkia, Ngai agĩcoka agĩthondeka rĩu kĩrĩkanĩro kĩngĩ na mũndũ igũrũ rĩa kũrehe Jesu Kristo. Nĩguo. Koguo kĩndũ gĩothe kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, rĩothe Kristo e hau. Ĩno ona kuma Genesis gũthiĩ Revelation hatirĩ handũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ Kristo atarĩ ho. No kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa tene gĩkĩ kĩa mũndũ gĩthondekete na mũndũ rĩ, kĩrĩa kĩrehaga hau rĩ, nĩ Kristo e mũhithe. Nĩguo. No kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ, nĩ Kristo e mũguũrie. Okay. Gĩkĩ gĩu gĩa kerĩ, gĩkĩ Ngai athondekire na mũndũ. Koguo kĩrĩkanĩro ti ibuku. No rĩu kĩrĩa ona mangenagia mũno tondũ makiugaga nĩ ibuku rĩ, nĩ atĩ rĩu he maũndũ mamwe mahunjagia ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa Old Testament. He mamwe mahunjagia na makauga nĩ magĩrĩirwo mũno nĩ gwĩkwo. Na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahũra, tondũ he mũhunjia twarĩ nake handũ ngĩmũria ũguo. Nĩ ahunjirie mũno ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ. No agĩcoka akiuga maũndũ macio ma tene nĩ mathirire, twageria kwaria maũndũ mamwe. Ũguo nĩwona he marĩa arenda, no he marĩa arageria gwĩka atĩa? Kũ avoid. Na nĩ ndĩrenda tũrĩarie ũhoro ũcio. Ona nĩ ngũka mũthenya ũmwe twaranĩrie. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ kiugo kĩagĩrĩirwo nĩ gũteo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Ĩĩ nĩguo. Kiugo gĩothe kĩandĩkĩtwo haha nĩgetha kĩrũmĩrĩrwo. Tondũ ko kĩendaga gĩteo kĩrĩkanĩro kĩu ũraiga kĩerũ rĩ, kĩngĩokire kĩninwo gĩkĩ na gĩteo na kĩeherio. No tondũ kiugo kĩa Ngai o mũthenya o mũthenya nĩ kĩerũ. Either kana nĩ gĩa tene kana nĩ kĩa rĩu, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩguo. Gĩkoragwo gĩ kĩerũ. Na kiugo ta rĩu Saimo, ta reke njĩre mũndũ ũratwĩrorera haha. Kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩtirutaga wĩra rĩrĩa kĩandĩkĩtwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrutaga wĩra rĩrĩa twagĩtĩkia na kĩaingĩra thĩinĩ witũ. Hingo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrutaga wĩra. Toguo kĩrĩa andũ ũmũthĩ atĩ makomaga na Bibilia, atĩ mũndũ agekĩra Bibilia atĩ akaiga mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ ndagaitwo nĩ maroho. Nĩguo, nĩguo ndĩgeke atĩ. Nĩguo mũgitĩre. Atĩ maheni. Ũgũitwo nĩ maroho ona wĩigĩrĩire Bibilia ĩyo. Tondũ ti kĩrĩa kĩandĩke hau, nĩ kĩrĩa we wetĩkia. Nĩ ma. Atĩ nĩ gĩgũkũrutĩra wĩra thĩinĩ waku. Very true. Ona tau nĩ Saimo ũrenda kũnyingĩria magerio-inĩ. Ta reke rĩrĩ. Tau kwĩ andũ angĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra haha. Atĩ mathomaga Bibilia atĩ Saimo atĩ ũkahumbũria Bibilia ũguo, atĩ ũkoya Bibilia atĩ ũkahumbũria atĩ harĩa wona hau maheni. Atĩ Ngai nĩ anjarĩrie. Atĩ Ngai nĩ anjarĩrie na hau. Aca. Bibilia no yothe wahingũra rĩ, ũgũkora handũ hatarĩ handĩke. Nĩguo. No ngĩtĩkia ũguo rĩ, ũyũ nĩguo tugaga atĩ kĩrĩa atĩ ona kwĩ andũ maigaga mbeca Bibilia-inĩ. Atĩ mbeca atĩ aciga atĩ Bibilia-inĩ, atĩ akanengerwo atĩ akaiga mbeca Bibilia-inĩ Saimo, atĩ aciga hau, atĩ mbeca icio rĩu kumanagia na hau agĩkũnengere kana agĩka maũndũ mbeca icio, atĩ rĩu mbeca icio rĩu itirĩ na maũndũ. Maheni. Nĩguo. Ciugo icio citingĩcenjio rĩrĩa cinyandĩke hau, cicenjagio thĩinĩ witũ hĩndĩ ĩrĩa twacithoma na hĩndĩ ciothe. Tareke ngwĩre Saimo, na hĩndĩ ciothe ciugo icio ciĩkagĩrwo hinya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hinya Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe wĩkagĩra kiugo gĩkĩ mũhũri, nĩwe ũhũraga kiugo gĩkĩ mũhũri. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte ithuĩ nĩ tworetwo maruoro thithi na ũndũ wa kũheo Roho Mũtheru wa Ngai. Koguo Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe confirmation ya maũndũ mothe kiugo gĩothe kĩario haha. Na twakĩoya twakĩnyita twathiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ, twathiĩ na mbere nakĩo kiugo kĩu nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai okaga aga confirm nakĩo. Ũndũ ũcio wa kerĩ njĩra Ngai ahũthagĩra rĩ, Saimo, Ngai nĩ ahũthagĩra thamiri citũ. Thamiri. Okay. Gũtwarithia. Ya mbere wa njĩra nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Wa kerĩ nĩ thamiri. Nĩguo. Wa kerĩ nĩ thamiri citũ. Okorwo he kĩndũ Ngai ahũthagĩra mũno mũno nĩ thamiri. Na tugaga mwana thamiri yake ndarĩ amĩthũkia. Mwana. Mwana mũnini. Okay. Mwana thamiri yake tondũ ndemĩthũkĩtie nĩ ahũthĩkaga mũno nĩ Ngai na thamiri. Okay. Kana nĩkĩo wonaga mwana twana natuo ona he mũndũ ũngĩthiĩ kũnyita mwana kana karĩre biũ. Tondũ thamiri yako ĩhĩ ĩ muoyo. Ĩ muoyo. Na nĩ tũrĩũka kwaria haha ũhoro wa thamiri mĩthemba ĩna. Nĩguo. Na nĩndaigire haha. Tondũ thamiri ĩngĩkua, thamiri ĩyo ndĩkũiguithagia rĩngĩ. Okay. Tondũ na andũ arĩa mathiaga kwa rogi, thamiri ciao itingĩmaiguithia tondũ thamiri ĩyo rĩ, kumanagia na hau rĩ, nĩ yathũka. Na nĩ kũrĩ thamiri hũthũ. Nĩguo. Na nĩ kũrĩ thamiri nditũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga inyuĩ andũ a thamiri nditũ mwĩmenyererei mũtikahĩnge andũ a thamiri hũthũ, tondũ mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ icua-inĩ. Nĩguo. Thamiri nditũ na thamiri hũthũ. Na thamiri hũthũ. Na nĩ kũrĩ andũ a thamiri hũthũ. Na andũ a thamiri hũthũ Saimo rĩ, nĩ a muoyo-inĩ. Tondũ andũ a thamiri hũthũ. Okay. Na kũnja kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũtikamahĩnge. Koguo he maũndũ ingĩũka haha. Tarĩu Saimo no korwo we ũtarĩaga ngũrwe. Na ndirĩaga. Na ndũrĩaga. Niĩ ndĩ pastor. Na niĩ no ngorwo ngĩrĩa ngũrwe. No ingĩũka haha nyambĩrĩrie kũrĩa ngũrwe haha. Saimo nawe thamiri yaku nĩ hũthũ, nĩ ndakũhĩnga. Na nĩ ngũrĩa. Kwanza nĩguo kanungaga rĩ. Na rĩu we ndakũhĩnga rĩ. Ithuothe rĩ tũrĩ icua-inĩ. Either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Thamiri yaku ĩngĩkorwo thamiri yaku ũngĩhĩnga mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona to andũ arĩa mahĩngaga andũ nginya online ici. Ũgoka ũkaria kĩũndũ online ũkamũhĩnga. Inyuothe wahĩngana, inyuothe mũrĩ icua-inĩ. Okay. Tondũ wahĩnga mũndũ wa thamiri hũthũ. Nĩguo. Tondũ ona andũ arĩa marahonokire rĩu, arĩa marahonokire ira, nĩ thamiri hũthũ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmahĩnga. He ciugo itangĩarĩria mũndũ ũrahonokire ira, na he ciugo ingĩarĩria mũndũ wahonokire tene. Nĩguo. Tondũ ũyũ ndamwarĩrie ira, ũyũ ũrahonokire ira ndĩmwarĩrie maũndũ ma kũrĩa indo nyũmũ. Nĩ akuona nginya nĩ agũkũhũthia rĩngĩ. Ĩni, aca ona nĩ gũtiga gũtiga Ngai. Na nĩ ndamũhĩnga. Nĩguo. Wamwĩra maũndũ. Na gwĩ thamiri ingĩ Saimo njũru. Thamiri mũndũ mũngĩikara nake haha ũguo ona gũgũtema nĩ ta kũbucia. Eciragia maũndũ moru. Ĩni. Saimo niĩ itanahonoka ndaigaga atĩrĩrĩ, ona nĩ ndarĩ na thamiri njũru, atĩ ndigakua ndĩ nyika. Okay. Itanahonoka. Niĩ ndetĩkĩtie atĩ ngaingĩra kuo nĩ ta kũndũ ta cukuru, kuo nĩ ta kũndũ ũguo, no nĩ kĩũndũ gĩthamiri kĩũru. Atĩ njũrage andũ ũguo njoke rĩu ngue nĩgetha atĩ nduke nĩ ndatiga rekondi gũkũ thĩ. Ngai. Ũguo nĩguo ndetĩkĩtie. Okay. Tondũ thamiri yakwa ndiarĩ muoyo, thamiri yakwa yarĩ njũru. Na tugaga thamiri Saimo ĩngĩkũiguithia, tũrĩũka kwaria ũhoro wa topic ĩno ya thamiri haha. Thamiri ĩngĩkũiguithia wage kũmĩathĩkĩra, ĩgĩaga ironda. Ta rĩu ũkĩrĩ mũndũ mũngĩgera nake haha kwĩre thamiri yakwa nĩ yarega. Nĩguo. Ta nĩ tũcoke na gũcoka gũthiĩ harĩa gũkorwo kuma na ici, kana andũ mekũiyagĩrwo kana andũ mekũragagĩrwo harĩa, tondũ thamiri yake nĩ ĩramũiguithia. Nĩguo. Saimo, Musa okire na mawatho. Nĩguo. Na andũ nĩ mekwenda mamenye ũguo. Mbere ya Musa atokĩte nĩ kwarĩ na cũcũ wao, na nĩ kwarĩ na guka wa Musa. Nĩguo. Tondũ Musa tiwe wakĩrĩ Adamu. Andũ acio mahũthagĩra kĩ? Tondũ Musa oka na mawatho. Nake Jesu ũguo tũkiugaga oka na grace. Na Musa arĩ na cũcũ wao. Cũcũ wa Musa ahũthagĩra kĩ? Tugaga mahũthagĩra thamiri ciao. Ĩni. Okay. Na thamiri nĩ kĩndũ tareke ngwĩre Saimo, ũmũthĩ thamiri yaku ũngĩaga kũmĩthũkia, thamiri nĩ iguithagia mũndũ mũno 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 mũno. Ĩni, gũkĩrĩ nginya andũ ũmũthĩ ũguo Saimo na ndĩrabatara gũtinda akĩũrwo kwao kwĩna maũndũ. Thamiri yawe nĩyo hũthagĩra mũno. Thamiri ĩkĩkwarĩirie. Ona mũngĩgĩthiĩ na mũndũ rumu, thamiri ĩkwarĩrie. Ĩkwĩre uma. Uma. Na wamĩkararia Na wamĩkararia kĩũndũ kĩrĩa gũcoka kwa nĩuge, na nĩ ngũiguithĩkĩte. Na nĩ ngũiguithĩkĩte. Ũrĩkora wĩ hau. Niĩ thamiri yakwa ndimĩkararagia. Ndĩmĩrũmagĩrĩra mũno. Ĩngĩkanjĩra tiga hau nginya biacara-inĩ. Ĩni. Ingĩkorwo ngĩenda gũthiĩ handũ njigue ai kendige na ndithiaga. Rĩu Ngai nĩ ahũthagĩra thamiri citũ, nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro wa thamiri mĩthemba ĩna, na ũrĩa ũngĩmenya thamiri yaku nĩ hũthũ kana nĩ nditũ, ũrĩa ũngĩmenya thamiri yaku nĩ njega kana nĩ njũru. Tau andũ arĩa moragaga andũ thamiri ciao already nĩ njũru. Acio nĩ andũ ivo. Thamiri ciao nĩ njũru tondũ itingĩmaiguithia. Tondũ nĩgetha ũrage mũndũ thamiri yaku nĩ ũkorwo kũiguithia. No iwe mũndũ ũyũ kĩ ona andũ arĩa manyitaga ciana ona kwanjia andũ acio thamiri ciao ci muoyo. Citirĩ muoyo. Itirĩ muoyo, ti thamiri ciao ti nguo. Na nĩ thamiri ĩkoragwo ĩmwĩrĩte eke ũguo. Na andũ arĩa honoku thamiri ciao ciagũrwo cina hinya mũno. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩroto. Kĩroto. Nĩguo. Ngai nĩ aragia na ithuĩ na njĩra ya iroto. Okay. Na ũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ aragia na ithuĩ na njĩra ya mũgambo. Na mũgambo. Na Simon andũ matikahenanie haha. Gũtirĩ andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai. Okay. Ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai. Ti andũ aingĩ. Nĩguo. Ti andũ aingĩ maiguaga Ngai akĩaria, no Ngai nĩ aragia na ithuĩ. Okorwo he kĩndũ njĩra Ngai ahũthagĩra mũno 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 gũtwarĩria nĩ iroto. Ti mũgambo, nĩ iroto. Ta niĩ rĩu rĩrĩa njĩrĩgĩte kũigua mũgambo wa Ngai nĩ njikarĩte. Nĩguo. Arabu Ngai nĩ aragia kuma na thĩinĩ witũ. Ũkaigua kĩũndũ kĩrakwĩra, kĩrakwarĩria, kĩragwĩkĩra, kĩraria kuma thĩinĩ waku kana kĩrakũiguithia. Tau Ngai angĩkĩiguithia ngũrathime. Okay. Nĩ Ngai wa kũiguithia. Ta rĩu ũngĩgĩthiĩ thĩinĩ wa family wone andũ aya marabatara, ona ti Ngai wa kwarĩria kĩũndũ kĩraiguithĩka, andũ aya nĩtokorwo matirĩ na mũtu. Nĩ ma, ũgakora nĩ wamagũrĩra. Ũgakora nĩ wamagũrĩra. Na ũgakora nĩ ma matiuma. Ũgakora ma matiuma kamwe kamema nĩ Ngai wa gũtũma rĩ. Rĩu koguo nĩ Ngai wa kũiguithia. Nĩguo. Kuma na thĩinĩ wĩke ũguo. No ũngĩathĩkĩra ũguo Ngai akũiguithia. Saimo ũgũkora nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai areka thĩinĩ waku. No andũ arĩa maregaga kũiguithio, ũgũkora ta rĩu Saimo ũngĩona Ngai agĩkũiguithia wĩke kaũndũ, Ngai akũiguithia ũguo na gĩtũmi. Nĩguo. Ĩni. Akũiguithia ũguo na gĩtũmi, he ona ũndũ arenda gũkũhũthĩra hau nĩgetha kumanagia na hau akũhũthĩra nawe kumanagia na hau rĩ, he maũndũ maku Ngai ekũhingũra kumanagia na hau. Nĩguo. Nĩguo nĩguo. Ũmũthĩ ngwenda tũcũthĩrĩrie njĩra iroto. Iroto. Okay. Tondũ okorwo he kĩndũ Ngai ahũthagĩra kwarĩria andũ nĩ iroto. Na tugaga he iroto mĩthemba ĩna. Mĩthemba ĩna. Okay. He kĩroto kĩa Ngai. Nĩguo. Okay. Kĩroto kĩa Ngai. Godly dream. Na kwĩ kĩroto gĩa Caitani. Kĩroto gĩa Caitani. Na gwĩ kĩroto kĩa andũ. Okay. Kĩroto iroto cia andũ. Tau no tũtinde tũkĩaria nawe haha. Ũguo twatinde tũkĩrekondi haha. Hwainĩ wathiĩ toro ũrote ũguo. Nĩguo. Kĩu nĩ tondũ kĩu nĩ kĩa andũ. Kĩu nĩ kĩa andũ. Nĩguo. Nĩ kĩu nĩ kĩa andũ. Ũguo ũkorwo nĩ njana ĩreciria ũhoro wa mũirĩtu. Ĩrote nake. Ĩrote nake. Ngai ũranjĩrire. Kĩu nĩ kĩa andũ. Kĩu nĩ kĩa andũ. Na rĩu nĩ wega mũno gũtobata ici gwĩka atĩa gũtaũkwo nĩ iroto ici. Nĩguo. Ciothe. Ĩni. Tondũ tugaga mũndũ ombĩtwo na indo ithatũ. Nĩguo. Soul, body and spirit. Na ithuothe Saimo twauma haha no tũrĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Nĩguo. Nĩũranyita? Ndĩranyita wega mũno. No tũrĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Na wathiĩ thĩinĩ wa thĩ ya maroho ũgũcemania na maroho mĩthemba ĩtatũ. Nĩguo. Evil spirit. Evil spirit. Human spirit. Human spirit. Na Holy Spirit. Haiya nginya Holy Spirit. Ĩni. Okay. Arĩku angĩkorwo nĩ ũnyitanĩte wega na Ngai rĩ, ũgũtungatĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩguo. Na angĩkorwo ndũnyitanĩte wega na Ngai rĩ, nĩ ũgũtungatĩrwo nĩ roho wa mũndũ na no ũtungatĩrwo nĩ roho wa Caitani. Nĩguo nĩguo. Roho wa mũndũ na roho wa Caitani. We nĩ ũrĩ weyũria rĩrĩa twathiĩ toro ũkoragwo kũ? Toro. Rĩrĩa wathiĩ toro rĩ, tondũ maita maingĩ ona wĩiguaga rĩngĩ thaa 9 thaa 8, tugaga mũndũ akoragwo e mũkuo nuthu. Nĩguo. Nĩ gĩkuo nuthu. Toro nĩ gĩkuo nuthu. Na gũtuĩkaga mũndũ akoragwo anyitithanĩtio nĩ kanyamũ getagwo silver cord. Okay. Karorigi karĩa gakoragwo wĩ 50 nuthu na wĩ 50 muoyo. Na tugaga karorigi gaka kangĩtuĩka Okay. Nĩ wakua. Nĩ kũiguaga rĩngĩ mũndũ arathiĩte toro na ndararĩ mũrwaru na ndanokĩra. Na ndanokĩra. Hingo ĩyo karorigi gaka rĩ nĩko gakoragwo gatuĩkĩte no mũndũ to no ariũke. Okay. Rĩu kau kangĩhĩtia gatuĩka nĩ kau kangĩtuĩka rĩ mũndũ no ariũke kau. Angĩtura mũndũ wĩ Ngai kana mũndũ mũhonoku wega, mũndũ ũyũ no ariũke. Okay. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ roho wake wĩirwo. Okay, okay. Na nĩkĩo wonaga andũ a mũthemba ũrĩa ũngĩ rĩ, Saimo reke twarie ũmũthĩ, nĩ mahotaga gũtiga mĩĩrĩ yao na makaoperate na roho. Na roho. Ĩni. Ĩhĩ, nĩguo. Na ũguo nĩguo Ngai ombaga mũndũ aoperatagi. Okay, okay. Ngai endaga ndĩ haha nĩ ndĩrenda kũme no thiĩ Mombatha na njoke. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo thĩinĩ ya thĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, ũgakora niĩ ndanaigua. Ĩĩ. Atĩ ũcio ugaga agĩkoma ndagetwo. Nginya eyũkĩrie we mwenewe. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu maoparĩtagio ũguo nĩguo Ngai ombaga. Ngai ndombaga mũndũ oparĩtagi na mwĩrĩ. Aca. Ngai ombaga mũndũ oparĩtagi na roho tondũ Ngai we nĩ roho. Ĩĩ. Ngai ti mũndũ, Ngai nĩ roho. Ona roho mũtheru wa Ngai nĩ mũndũ. Nĩwanyita? Roho mũtheru wa Ngai. Ĩni. Okay. Ti kĩndũ. Nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ. Okay. Ĩĩ. No nĩ thĩinĩ wa roho. Thĩinĩ wa roho. Aoparĩtaga na roho. Rĩu thikũ ici anga andũ maoparĩtaga na andũ. Na utu. Roho. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie haha atĩrĩrĩ Saimo. Tondũ maũndũ maya mothe, ũmenye thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, ona maya twaragia haha nĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ maũndũ ma kĩroho. Na nĩkĩo ona oko he kĩndũ Caitani akoragwo atũkinyĩre kana acindĩte andũ a Ngai nĩkĩo, tondũ we mwenyewe nĩoĩ ũrĩa oparĩtaga. Na ndĩiguire mũndũ ũngĩ akĩambia kuga atĩ we ndetĩkĩtie ũhoro wa Caitani, maheni. Saimo kuga atĩ ndwĩtĩkĩtie atĩ gwĩ thimũ, ti kuga thimũ itirĩ kuo. Nĩguo. Na ũngĩhingũrĩra redio Inooro, ti kuga kameme gũtirario. Gũkũringana na kũrĩa we ũhingũrĩire. Angĩkorwo ũhingũrĩire kwĩ Ngai, nĩ ũrĩiguaga Ngai akĩaria. Ĩĩ. Na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa thĩinĩ ya kĩroho. Saimo rĩ, mũganga ndabataraga kuma Mombatha. Nĩguo. Oke akũroge wĩ Nairobi. Nĩ ma. Ndabataraga. Aca, ona ndokaga. Nĩguo. Agũtaimaga ũkome. Wakoma rĩ, ithuĩ roho waku ndũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ĩĩ, waingĩra kumanagia na hau nĩguo arĩ capture roho waku. Okay. Na nĩkĩo wonaga iroto ici nĩ tũgũciaria haha. Kĩndũ kĩũru, kwanja kĩroto kĩũru mũno Saimo, nĩ kũrota ũkĩrĩa irio njũru thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Andũ arĩa marotaga atĩ nĩ gũthĩnjirwo. Ĩĩ. Atĩ ũraheo irio. Atĩ ũrarĩ pati ũrĩte. Atĩ ũrarĩ pati ũrĩte, ona kũndũ ũranyua thakame. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ andũ marotaga ũguo. Ũkĩnyua thakame? Ĩni. Ngai, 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 Ngai. Ĩĩ, ona gũkĩrĩ andũ marotaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho atĩ nĩ mona nĩ mareka ũhiki na magekĩrwo mbete. Ĩĩ, nau. Ĩĩ, na mũndũ monire thĩ ya kĩroho, ona mũndũ atoĩ. Na atĩ nĩwahikithanio na ũkonaga kuma ũhiki, we atĩ nĩ ũthire ũhiki na wekĩrwo mbete. Saimo rĩu thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga, no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩhiko gĩaku, okorwo wĩna kĩhiko gĩthire kumanagia na hau, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ wahika. Kana angĩkorwo ndũhikanĩtie, ũgũkora ũragia andũ mũgĩtiganaga, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wĩna mũndũ. Okay. Ala, na no kĩroto warota. Na nĩ kĩroto warotire. Na wokĩra ũkĩaga kũhoya. Okay. Ta rĩu kĩroto kĩũru gĩothe warota wagĩrĩirwo nĩ ũkĩre na ũkanje. Ĩĩ. Tondũ maũndũ maya mothe tuonaga gũkũ Saimo, nĩgetha moke mahanĩke, Nĩguo. mambaga kũhanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo Ngai arera Jeremiah thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah mwe, ndakũũĩ ũtanaciarwo na ndakwamũrire ngĩgũtua ndungata ona ũtarĩ wombĩka nda ya mamu wanyu. Nĩkĩ? Tondũ Ngai oĩ roho wa Jeremiah. Na tugaga body ĩno nĩyo ĩkuaga roho. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Caitani kĩrĩa anyariraga nĩ body ĩno. Nĩguo. Tondũ roho mũtheru wa Ngai ndangĩhota kũhutia. Kana roho wa Mũra ndangĩhota kũhutia, tondũ wĩ thĩinĩ wakwa. No body no ĩnyarirwo. Na nĩkĩo na mũndũ wĩtagwo Ayubu, kĩrĩa kĩranyarirwo thĩinĩ wake nĩ body. Nĩguo. Ĩĩ, na iga mũhutie no roho wake ndũkamũhutie. Ũhutie mwĩrĩ wake no roho wake. Ĩni. Muoyo wake ũtigane naguo. Saimo. Ta reke njũrie kĩũria. Tondũ nĩ twahonokire rĩ, na nĩ tũrĩ ahonoku rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ehie? Nĩ mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ ndũhonokaga. Nĩguo. Twahonokire, twahonokire, mwĩrĩ ndũhonokaga. Okay. Ĩĩ. Nĩ roho. Roho yakwa nĩguo wahonokire. Roho ũcio rĩu ũkahota gũkua mwĩrĩ. Roho ũcio ũkahota gũkua mwĩrĩ. Na mwĩrĩ tondũ hĩndĩ ciothe nĩ thũ. Thũ ya mbere ya gũtoria nĩ mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ kwambwo wambagwo mũtharaba igũrũ. O ndokĩra kĩroko, ti kũrĩa itangĩhia. Aca, no njĩhie, ngĩrĩ na mwĩrĩ wa kwĩhia, ngĩrĩ na indo ciothe ciĩhagia. No mwĩrĩ nĩ kwamba twambaga mũtharaba igũrũ o gwakĩa. Ngaũririkania we mwĩrĩ wa mwaũra, already we mwaũra nĩ mũhonoku. Na rĩu mwĩrĩ we ndũkũnjatha, ngakwamba mũtharaba igũrũ, o ta ũrĩa Kristo ambire mwĩrĩ wake. No mũndũ wothe, tondũ hĩndĩ ciothe mbara ĩrĩa nene mũno tũrũaga nĩ mbara ya mwĩrĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ mbara ya Caitani. Okay, ĩ mwĩrĩ tondũ ma, woi, mwĩrĩ no ũkũhinyĩrĩrie biũ nginya wĩkore. Mwĩrĩ. Ĩni. Tũtige gũthaka na mwĩrĩ. Ĩni. Na wendaga maũndũ marĩa maratũma ũhĩtie. Actually maũndũ marĩa mwĩrĩ wendaga rĩ, nĩ maũndũ marĩa matũmaga mũhĩtanie na Ngai. Ĩĩ. Ta ingĩũria, niĩ njĩtagwo Mwaũra. Saimo, niĩ njĩtagwo Mwaũra. Nĩguo. Ta ingĩkũria Mwaũra ĩha? Mwaũra rĩu ĩha? Yũyũ. Aca ũcio nĩ mwĩrĩ. Ta guoko akĩrĩ guoko, guoko akĩrĩ kũgũrũ. Guoko akĩrĩ Mwaũra nĩ gũtũ. ũcio wĩ thĩinĩ rĩu. Mwaũra nĩ ũcio wĩ thĩinĩ. No ũcio wĩ thĩinĩ rĩ, ũcio rĩu wĩ thĩinĩ rĩ, ũcio nĩguo tugire nĩwe ũthiaga thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Ĩni. No ũcio rĩu nĩwe mũhonoku. No ũyũ ũkuĩte mwaũra rĩ, ti mũhonoku. Koguo andũ aya erĩ no nginya marũe. Ũyũ ũkuĩte mwaũra na mwaũra. Ĩĩ, tondũ mwaũra kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndakinyĩte kũrĩa athiaga. No ũyũ ũkuĩte mwaũra rĩ, ekinyĩte kũrĩa athiaga. Rĩu maũndũ maingĩ rĩ, njoke topic-inĩ rĩ, Nĩguo. maũndũ maingĩ mahanĩkagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ona mbara nyingĩ Saimo irũagwo. Irũagwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩguo. Ĩĩ, kũu nĩkuo gũkoragwo na mbara. Tondũ tũiga kũrota ũkĩrĩa. Ĩĩ, ta rĩu gũkĩ iroto ingĩ ta rĩu ici Saimo mũndũ arotaga atĩ ũgĩteng'erio. Ĩĩ, atĩ ũkoraga atĩ maũmbũkĩte, atĩ ũmbũkĩte atĩ nĩkũ, atĩ ũrateng'erio, ũkona atĩ nĩ kũmbũka ũrombũka, atĩ no kũmbũka ũrombũka, ũcio nĩ roho wa gĩkuũ. Ũngĩrota hĩndĩ ciothe ũkĩũmbũka, nĩ roho wa gĩkuũ. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũmbũka, mũndũ ndombũkaga. Ngwago nĩ gũkĩra na ũkanje spirit ya gĩkuũ. Na tuga ũngĩrota ũndũ mwega, hingo wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra na ũhoe, na kumanagia na hau rĩ, maũndũ macio nĩ mekũhanĩka. No warota ũndũ mũũru hau hau, Kanja. Kanja. Tondũ nĩkĩo tũhetwo hinya na wathani nĩgetha wa maũndũ-inĩ ta macio. Na thĩ ĩno tũtũraga Saimo, nĩkuo Caitani arĩ. Ĩno ibuku rĩa kũguũrĩrio igĩrĩ riugĩte nĩkuo gĩtĩ gĩa Caitani kĩrĩ. Ĩĩ, gũkũ thĩ ĩno tũtũraga. Nĩguo. Ĩĩ, gũkũ nĩkuo kingdom ya Caitani ĩrĩ. Na tugaga mũthamaki ti mũnene gũkĩra ũthamaki ũrĩa ũmũthiũrũrũkĩirie mwenye. Ĩĩ. Ta rĩu Saimo rĩ, twaria ũguo rĩ, he mũirĩtu, ndaheana testimony yakwa ya mbere rĩ, he airĩtu erĩ mokire kanitha-inĩ, na ndiamenyire airĩtu aya me hamwe. Mahũrĩire thimũ rita rĩmwe na mokĩte amwe. Rĩu koguo ngĩmatarĩria njĩra rĩ, ũmwe aroka ndagĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, amenya nĩ ndagĩra ũrĩa ũngĩ mauma hamwe, agũcio agacoka akahũrĩra nĩgetha okage thimũ, okage kanitha-inĩ mbere. Tondũ arenda akinyage kanitha-inĩ mbere. Agĩgĩkinya kanitha-inĩ. Hau nĩho ndonire kĩũndũ itarĩ ndona. Nĩkĩ? Saimo rĩarĩ rĩa mbere kuona mũndũ wĩna irima. Kũ? Ĩ haha. Na akĩhumbũrĩria, akĩnjĩra niĩ njũragĩte andũ aitũ othe. Irima rĩa kĩ? He, kĩrima haha. Gĩa kĩ? Niĩ ndiũĩ nĩ gĩa kĩ. No anjĩrire kwanja ahutagia hau. Akanjĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ũthakaga na niĩ akarũgama. Niĩ mũndũ wothe angĩhĩtĩria no nginya akue. Ngĩmũria nginya niĩ. Ĩ rĩu tondũ ndĩrenda gũkũhĩtĩria. Ĩno na aroka ndiarĩ nyike kanitha-inĩ. Akire twĩna fellowship na akĩnjĩra oka kũnjũraga. Ĩ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndĩraruta thiri cia kwao, koguo nĩ ndĩrohĩgia andũ ũrĩa marutaga wĩra. Tondũ okorwo he kingdom ĩkoragwo ĩna thiri nyingĩ mũno, na ĩtangĩenda thiri ciao ciume nĩgetha ĩtũre ĩnyariraga andũ na ĩũragaga andũ aitũ nĩyo. Na ũmũthĩ ũguo Saimo, reke ngwĩre, andũ acio matirutaga wĩra oro ũguo. Twaria haha. Nĩ marutaga o ũrĩa waruta sacrifice nyingĩ, ũguo nĩguo ũheagwo cheo nene mũno. Ta rĩu kũgeria, ta rĩu ũngĩnina mũhunjia, wĩ cheo nene mũno. Kũhota kũnina mũhunjia ũmwe. Na nĩkĩo kĩratũma njigue guoya mũno. Kana kũmũgũithia. Kũmũgũithia. Ĩĩ. Kũhota kũgũithia mũhunjia ũmwe wambatagĩrio cheo. Ĩĩ. Kai. Rĩu, andũ nĩ mamenye Caitani ũrĩa arutaga wĩra. Ĩĩ, na tũtige gũtinda tũkiuga atĩ ndarĩ kuo. Kuga atĩ tondũ ndũramenya, atĩ ndũrenda kũmenya ũrĩa arutaga wĩra, ti kuga atĩ ndarĩ kuo. Ekuo. Nĩguo. Tondũ ona ũngĩthoma haha nĩ tũkũrora wone Kristo kĩrĩa gĩatũmire oke, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 61, kiugo kĩa Ngai kiugĩte wega mũno, tondũ nĩrĩo ibuku rĩa Kristo rĩa mbere gũthoma, aigire Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩ anjitĩrĩire mũtwe, hunjagĩria thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, na ndũme andũ arĩa mohetwo mohoro, tondũ Christ nĩ amenyaga kĩrĩa gũcemania nakĩo nĩ andũ ohe. No ũngĩrora wone thĩinĩ wa mabuku mothe ma Kristo, ũkore kĩrĩa mwenyewe mwenyewe areka nĩ kũriũkia andũ akuũ na gũkũma ngoma kuma iciume kũrĩ andũ, tondũ Kristo nĩ amenyaga andũ aya, nĩ ega nĩ ahonoku, no nĩ mahinyĩrĩirio nĩ demons. Nĩguo. Ĩĩ. Ndanyita. Nĩ ũranyita? Koguo rĩ, Saimo rĩ, nĩkĩo ndĩrenda tũcũthĩrĩrie iroto na njĩra njega haha. Na ũrĩa ũngĩhota kwĩyoherithania na iroto icio tondũ ona andũ aingĩ nginya mĩrimũ ĩngĩ andũ aingĩ marwarĩire iroto-inĩ. Okay. Nginya mĩrimũ ĩngĩ. Nginya mĩrimũ. Ĩni. Marwarĩire iroto-inĩ. Ta ũguo tugire kũrota ũkĩrĩa. Kũrota ũkĩrĩa. Maita maingĩ kũrota ũkĩrĩa atĩ nĩ ũrarĩithio indo ũtarenda. Nĩguo. Na no ũkĩrote ũkĩrĩa indo njega. Tugaga ũngĩrota ũkĩrĩa indo njega ti ũru. No ũngĩrota atĩ indo ici ndũrenda, nĩ indo ũraheo kĩa hinya, icio nĩ iroto njũru, icio nĩcio irehaga mĩrimũ. Okay. Na Simon deliverance ĩyo ĩbataraga na ũrĩe gĩathĩ kĩa mwathani. Ithuĩ ndwarĩithirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nawe rĩu ũrĩe mũgate, nĩkĩo tũrĩaga mũgate tondũ ithuĩ nĩ tũrĩaga sacrament ĩyo gĩathĩ kĩa mwathani nĩgetha angĩkorwo twanarĩithio indo njũru thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩu tũrĩe indo ingĩ njega, tũrĩe mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na kumanagia na hau rĩ kĩrĩa gĩothe twanarĩa kĩagĩithio hinya nĩ ũguo. Simon nĩngwenda gũthomera thĩinĩ wa rĩrĩ nĩgetha twĩke atĩ thĩinĩ wa Danieli 10:11. Danieli 10:11. Danieli 10:11. Danieli. Okay, Danieli 10 11. 11. Mũhari ũcio ũkauga atĩrĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli we, Danieli we mũtĩe mũno, cũrania wega ciugo ici, ngirie gũkwarĩria na ũkĩre na igũrũ, nĩgũkorwo rĩu nĩgũtũmwo ndatũmwo kũrĩ we. Na arĩkia kũnjĩra ũguo ngĩrũgama o ngĩinainaga. Thiĩ mbere. Agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra, kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku-rĩ, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo, na rĩu ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro wacio. No rĩrĩ, mũnene wa ũthamaki wa Perisia nĩangiririe mĩthenya 21. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mikaeli ũmwe wa araika arĩa anene okire kũndeithia, tondũ nĩndahingĩrĩirio kũu hamwe na mũthamaki wa Perisia. Rĩu ndoka ngũtaarĩrie maũndũ marĩa magakora andũ anyu matukũ ma thutha, tondũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ ihinda rĩrĩa rĩgoka. Ũthikĩrĩria. Nĩguo. Ũyũ nĩ Danieli. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga hingo ĩyo nĩ ehingĩte thikũ 21. Nĩguo. Na ehinga rĩ, nake Ngai rĩ akĩhũthĩra mũraika Gabriel. Akĩnengere Danieli macokio maya. Nĩguo. Nake Danieli rĩ akĩnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ mũthamaki wa Persia. Nĩguo. Na haha nĩho aroka agatarĩria Danieli akamwĩra atĩ Danieli hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya rĩ noguo mahoya maku maiguirwo. Na rĩrĩa ndokaga rĩ ngĩkĩnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ mũthamaki wa Persia. Anyway, ona ndagunirwo gũka gũteithio nĩ mũraika Michael. Nĩguo. Mikaeli. Mikaeli. Tondũ tareke ngwĩre Simon, Saitani ndanyitaga mahoya. Nĩguo. Anyitaga macokio. Macokio. Okay. Macokio ma mahoya. Nĩguo. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga Simon ndĩikaraga o ũguo. Nĩguo. Na ndũkanahenio, thĩ ĩno nĩkuo tũikaraga. Rĩera-inĩ rĩrĩ rĩtikaraga ũguo, na igũrũ nĩkuo Ngai akoragwo. Gũkũ rĩera-inĩ Simon gũkũ tũrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ona thaa ici marathiĩ na mbere. Angĩkorwo mũraika we mwenyewe nĩ araiga nĩ anyitĩtwo. Nĩguo. Gabriel nĩ anyitĩtwo, o rĩu no ũraria haha. Gabriel nĩ anyitĩtwo, ona agunirwo gũteithio nĩ Michael. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Simon nĩ ũbataraga roho mũtheru wa Ngai kana mũndũ wa gũgũteithĩrĩria kũrũa mbara ciaku. Angĩkorwo Gabriel we mwenyewe arateithio nĩ Michael na nĩ mũraika, no Simon. Simon na rĩngĩ tokuona ngari ĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya Ngai arekereirie tene, no ĩkĩnyitĩrwo rĩera-inĩ. Tokorwo mũgũnda ũrĩa ũtũraga ũhoyagĩra warekereirio tene nĩ Ngai, no kĩnyitĩrwo rĩera-inĩ. Rĩu nĩ ũrabatara mũndũ wa kũrũa mbara kuma haha. Nĩguo. Nĩgetha ũke thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga. Koguo haha mbara, haha thĩ ĩno, haha rĩera-inĩ nĩ kũrĩ na mbara. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6:11. Na nĩkĩo nake Paũlũ aiga ithuĩ tũtirũaga mbara citũ oro ũguo, tũrũaga na mothamaki na maroho ma rĩera-inĩ. Nĩguo. Tondũ rĩera-inĩ rĩrĩ Saimo rĩtikaraga oro ũguo. Nĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere, nĩ kũrĩ na maũndũ mbara tũbataraga ithuĩ kũrũa citũ. Na tũngiuga atĩ tũtikũrũa, we ta thomera thĩinĩ wa Mathayo 4. Mathayo 4. Thomera thĩinĩ wa Mathayo 4 nĩgetha tũingĩre iroto-inĩ Saimo. Okay. Mathayo 4. Kwambĩrĩria cigana? Ambĩrĩria hau ĩmwe. Mathayo 4 ĩmwe. Aya, hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩatongoririo nĩ Roho agĩtwarwo werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani. Na anina mĩthenya 40 ũtukũ na mũthenya ehingĩte kũrĩa irio, akĩigua ahũtiĩ, na akĩmũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mũgate. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa itheru, akĩmũrũgamia gathũrũmũndũ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ, wĩgũithie thĩ, nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩmagakwanĩria na moko wa nao nĩmagakwanĩria na moko mao, nĩguo ndũkanahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ na riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kũnyinamĩrĩra. Nĩ Shaitani. Aheane kĩ? Mothamaki mothe marĩa aronia Jesũ ma thĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ma thĩ, konania thĩinĩ wa thĩ yake nĩ kwĩna mothamaki. Tambo tigire hau Saimo, no nĩ gũthiĩ na mbere. Nĩguo Saimo. Na nĩkĩo ũngĩthoma haha rĩ, niĩ nĩngwenda kwĩra mũndũ haha, okũhe mũndũ wĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Shaitani. Nĩguo. Tondũ na haha no arakuoti maandĩko. Haha arakuoti maandĩko. Gũkuoti maandĩko kwa mũndũ kũu Saimo gũtigagũtice. Nĩguo. Saimo anyway, ngoma ciĩtĩkĩtie nginya Jesũ ekuo, ũrĩa tugaga haha na ũkaiga ikainaina. Nĩguo. Ngoma nĩ ciũĩ nginya maandĩko. Na nĩ ciũĩ Shaitani nĩoĩ atĩ ũthamaki wa gũkũ thĩ already nĩahetwo. Koguo mũndũ wothe ũngĩtĩkĩra kũmũinamĩrĩra no amũkĩre. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ũguo tũkiugaga mainamagĩrĩra ngoma, ĩni makĩũĩ indo icio, ũthamaki, mothamaki make mena indo icio. Nĩguo. Ena indo, mũndũ ũcio ena indo. Nĩguo. No nĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ a Ngai. Tondũ okohe kĩndũ andũ a Ngai marigirwo, andũ a Ngai Saimo matiũĩ o nĩo a thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na kwĩmenya atĩ ũthamaki wa Ngai atĩ we nĩwe ũ, Saimo ti kuga atĩ ndũrathiĩ matu-inĩ. Aca, no njugaga atĩ Saimo nĩ kũrĩ andũ magathiĩ matu-inĩ, no aingĩ mũno magathiĩ matu-inĩ tũrĩ anogu mũno. Nĩguo. Na tũhinyĩrĩirio mũno. Nĩguo. Saimo he hĩndĩ ĩmwe ndarotire kĩroto ĩ, na gĩkĩmakia mũno. Nĩguo. Atĩ ndarotire nyamba, na kwarĩ mũthenya, atĩ nyambatĩte matu-inĩ, na ngĩona atĩ nĩ ndathiĩ kũndũ matu-inĩ, na ngĩhingĩrwo rumu. Okay. Rĩu nĩ kũrota ndarota na kwĩ mũthenya. Ngĩigua atĩ oya nĩ kũndũ kwarĩ tarĩ studio. Okay. Oya maiki ici ũririkane andũ. Ngĩoya maiki ĩyo ngĩambia kũririkana andũ rĩu kũmahoera. No ndacoka ndarora rumu iria ingĩ rĩ, ngiuma rĩ, ngĩona indo iria ciĩ kũu cia andũ a Ngai. Nĩ indo nyingĩ mũno. Nĩ indo nyingĩ mũno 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 mũno. Ihingĩrĩtwo nĩ andũ a Ngai. Nĩguo. No indo ici rĩ nĩ citũ. No thĩinĩ nĩgetha tũciamũkĩre rĩ, Nĩguo. no nginya tũngĩrũa mbara ya thĩ ya kĩroho. Kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ karaũ, athiĩ amũtunye indo ciake atamuohete. Atambĩte kũmuoha. Na Shaitani nĩ strong man. Nĩguo. Koguo no nginya twambe tũmuohe, na nĩgetha tũcoke tũmũtunye indo citũ. Saimo rĩu nĩraingĩra thĩinĩ wa kĩroto. Nĩguo. Saimo he hĩndĩ mũingĩ ateithirie mwanake ũmwe wa gwitũ, no gũgĩkorwo ndiarĩ mũhonoku. Okay. Mwanake ũcio nĩ anyuaga njohi. Na agĩũka agĩtũkora kĩrabu harĩa twanyuaga njohi. Agĩũka na kĩroto. Okire mũrĩu akiuga niĩ ndotete kĩroto kĩmakĩtie mũno. Ũguo nawe warĩ o mũrebi. Saimo niĩ ndĩ mũndũ wenjetwo. Okay. Kũndũ kware-inĩ. Nĩguo. Ndĩ ihiga rĩenjetwo kware-inĩ. Nĩguo. Na kũndũ kũriku mũno. Niĩ nĩ ndarĩ mũrĩu. Niguo. Na nĩkĩo hunjagia nĩgetha andũ arĩa nginya ũmũthĩ Saimo ona arĩa me njohi mamenye Ngai no amahũthĩre arĩa me njohi-inĩ mangĩcenjie na merirĩrie gwĩka atĩa gũcenjia mĩtũrĩre yao. Na njugaga qualification ĩmwe ya kũhonoka kana ya gũka kwa mwathani ya andũ arĩa mathiaga kanitha nĩ ũkorwo wĩna mehia. Qualification ya kũhonoka ĩni ya gũthiĩ kanitha ũtarĩ na mehia ndũngĩhonoka. Ũngĩkĩhonoka atĩa? Hatirĩ kĩndũ ũrahonoka. Ũngĩkĩhonoka kĩ ũtarĩ na mehia? Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Mwathani akĩendaga andũ arĩa mena mĩrigo, wĩ ũremetwo nĩ gũtiga bangi, wĩ ũremetwo nĩ gũtiga njohi, wĩ ũremetwo gũtiga ũmaraya, wĩ ũremetwo nĩ gũtiga maũndũ macio mothe, ũka kũrĩ Jesu hana ũguo. Jesu nĩwe ũhotithanagia gũtiga maũndũ macio. Na kwenja kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ Saimo, we nĩ ũrenda nyingĩre maũndũ-inĩ mangĩ. Saimo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, tũrĩ topic ya iroto. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, Kristo nĩwe ũtũtuaga athingu. Nĩguo. Ti mũndũ. Nĩguo. Nĩ Kristo nĩwe ũtũtuaga athingu tondũ rĩrĩa twahonoka ti ũthingu witũ. Nĩguo. Ũrũgamaga mbere ya Ngai nĩ ũthingu wa Kristo. Na kiugo kĩa Ngai kĩiga gũkena nĩ andũ arĩa moheirwo mehia mao namo mahĩtia mao makahumbĩrwo. Nĩguo. Koguo rĩu thĩinĩ wakwa rĩ niĩ ndirũgamaga harĩ niĩ no thingu wa mwaũra, ndũgamaga no thingu wa Kristo tondũ thingu wakwa nĩ ndaigire haha nĩ nguo ndarũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo nginya Joshua, na nĩ Joshua mũndũ warutĩte ciana cia Isiraeli werũ-inĩ ũcio wothe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3 athire kũrũgama mbere ya Ngai nake mũraika wa Caitani arũgamĩte mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha amũthitange tondũ mũndũ ũrĩa ũtũthitangaga nĩ Caitani. Nĩguo. Okay. Na andũ aingĩ twĩciragia atĩ Ngai nĩ gathuri gakoragwo matu-inĩ koru mũno atĩ gakoragwo na mũkwanjũ na maitho mana na gambuti getagĩrĩra twĩhie gatũhũre. Aca. Nĩguo. Ngai ndahana ũguo. Nĩguo. Ngai nĩ baba na Ngai ndangĩ face mehia. Koguo ũgĩũka kũmwĩra ũhoro wa mehia ndangĩ face mehia. Mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa mehia nĩ Caitani tondũ we nĩwe ithe wa mehia. Nĩguo. Ithe witũ nĩ mũthingu mũno ũndũ atangĩhota gũ face mehia. Rĩu Saimo rĩ, ndĩrenda twarie ũhoro wa iroto. Nĩguo. Na nĩgetha ũrĩa ũngĩhota. Nĩguo. Ona wona kĩroto ũhote gũtaũra. Wona kĩroto ũkahota gũtaũra. Rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa topic ĩno ya kĩroto na ũtaũri wakĩo. Ũndũ atĩ ona wona kĩroto rĩ, Nĩguo. nĩ ũkũhota kũmenya ũrĩa kĩraiga. Nĩguo. Na ũhote gũtaũkwo nĩkĩo. Tarĩu Ngai nĩahũthĩrire kĩroto harĩ mũndũ wetagwo Jakubu. Jakubu. Nĩguo. Jakubu. Nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Genesis 28. Genesis 28. 12. Genesis 28:12. 28 12. 12. Aya tũthiĩ. Jakubu oima Birishiba athire erekeire Harani na akinya handũ hanarĩ akĩrarĩrĩra ho tondũ riũa nĩ rĩathũĩte. Akĩoya ihiga rĩmwe hau agĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. Nake akĩrota akĩona ngathĩ ĩturumĩte thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ, nao araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa thoguo Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩngakũhe we hamwe na njiaro ciaku. Ona tigĩra hau Saimo. Ũyũ nĩ Jakubu hĩndĩ ĩrĩa Ngai abanga kũmũrathima. Tondũ hĩndĩ ciothe Ngai arabanga gwĩka ũndũ Saimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no nginya atũmenyithie. Na njĩra ĩmwe ya kĩroto kuonania atĩ Ngai nĩ agakwambararia ũngĩona ngathĩ thĩinĩ wa kĩroto. Ngathĩ. Nĩ kuonania atĩ Ngai nĩ kũrĩ na level aragũtwara ĩngĩ igũrũ. Ona hĩndĩ Saimo mũndũ arotaga ũkona wĩ kũndũ ngoroba-inĩ ũkona nĩ kũhamba ũrahamba stairs. Ũkona nĩ kũambata stairs. Nĩ kuonania Ngai nĩ agũkwambatia. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũngĩhoya hingo ĩyo rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre rĩ, nĩ kuonania atĩrĩ Ngai nĩ kwĩna maũndũ arabanga ma gũkũruta thĩinĩ wa level ĩno gũgũtwara level ĩngĩ ya igũrũ mũno. No ũngĩona atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wone nĩ kũharũrũka ũraharũrũka kuma ngathĩ inĩ kana kuma igũrũ one nĩ mũtũrĩre waku nĩ kũharũrũka ũraharũrũka, kuonania kumanagia na hau Ngai arakũmenyithia nĩ kũrĩ na maũndũ ma kũgũithia mũtũrĩre waku kana gũkũharũrũkia kuma level ĩmwe Gũthiĩ level ĩngĩ. Nĩguo. Saimo tau he kĩroto tũrakĩgiaga andũ haha. Wahota kũrota ũmunyĩtwo magego. Kũmunywo magego. Ũkore atĩ ndũrĩ magego, we ona ũguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Atĩ ndũrĩ magego. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ĩna meaning ta ithathatũ. Na meaning ya mbere rĩ, nĩ kuonania okorwo he kĩndũ Caitani arenda gũgũ separate na andũ a family yanyu. Aya. Tondũ magego nĩ family. Okay. No ũhote gũkora nĩ ũraseparatwo na andũ a family yanyu, kana nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa, no ũkore kwĩna mbara thĩinĩ wa family yanyu na makweheria thĩinĩ wao. Ũkore rĩu no kũgĩe mbara, maũndũ ma gũkweheria. Wa kerĩ, no ũkore kumanagia na hau gĩkeno gĩaku, mĩtheko, maũndũ maku ma gũtũma ũkenere mũtũrĩre waku nĩ mathiĩ. Nĩ mathiĩ. Mau nĩmo Caitani arenda kũnina. He kĩroto kĩngĩ ningĩ ngwenda kwaria haha. Wahota kũrota wone ũtinĩtio mũtwe. Mũtwe? Kaĩ andũ marotaga iroto nditũ atĩa? Ĩni. Ĩkĩna mini. Ĩni. Ũngĩrota ũtinĩtio mũtwe, Saimo, wĩ mũtumia ũrakiuga hingo kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira. Ũngĩrota ũtinĩtio mũtwe? Ĩni. Kana ũrote ũtinĩtio ngingo nĩ kuonania kĩhiko gĩaku. Tondũ mũtumia nĩwe ngingo. Ĩni. Nĩyo Caitani ararũa nakĩo. Tondũ tugaga iroto rĩ, Saimo rĩ, nĩ gĩkoro kĩa ngano. Gĩkoro kĩa ngano. Koguo no nginya kĩũnũrwo. Rĩu ũngĩrota na maũndũ ta macio, rĩu ũkore atĩ nĩ watinio ngingo, nĩ watinio kĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ũkanje. Nĩguo. Na ũhoe mũno. Na wokĩra wakanja ũhoro ũcio nĩ wathira. Tondũ ũguo kĩroto gĩothe ũngĩrota kĩũru, the moment wokĩra wahoya nĩ ũguo. Arabu kĩroto Saimo rĩ, nĩ kĩgiaga mũndũ mũno. Nĩguo. Kĩroto kĩna ũma, kĩna ũngai nĩ kĩgiaga mũndũ. Arabu tugaga kĩroto kĩngĩrota, ũngĩrota kĩroto kĩa mbere, gĩcoke gĩcokere. One ndĩrarotete nengetwo ngingo, nĩ rĩngĩ, ningĩ nĩ warota rĩngĩ, nĩ kuonania ũndũ ũcio wĩho. Na ndũraikara. Koguo ũndũ ũcio no ũhingĩke na ihenya mũno mũno mũno. O ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Koguo ũndũ ũcio ndũgũikara, wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Ũhoe okorwo nĩ kĩroto kĩũru. Na angĩkorwo nĩ kĩroto kĩega warota, wagĩrĩirwo nĩ ũkĩre rĩu ta kĩu kĩa ngathĩ. Wĩre mwathani rĩu, kumanagia na hau, reke ũndũ ũcio ũhoe ũhinge thĩinĩ wakwa. Ta rĩu ũndũ ũcio ũngĩ Ngai rĩ, nĩ akanagia nginya thũ citũ. Kĩroto-inĩ. Ĩni, ta rĩu Ngai angĩgĩkania thũ yaku. Atĩa? Ĩrote Ngai amĩarĩrie through kĩroto. Amĩarĩrie through. Na hau nĩ hega mũno. Ĩni. Amĩre na we ndũgathake na Saimo. Ndũgathake, ndũkagerie. Akĩarĩrie, thĩinĩ wa Genesis 20 rĩ. Nĩ arĩirie mũndũ wetagwo Abimeleku. Abimeleku. Ĩni. Akĩmwĩra cokia mũndũ ũyũ wa nja. Akĩmwĩra mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa Ibrahimu, nĩ mũtumia wa ndungata yakwa. Ona ũmũthĩ ndagĩtangatha. Nĩguo. Ngai arĩrie thũ citũ kĩroto-inĩ. Nĩguo. Thũ icio igũgũkĩrĩire. Aciĩre we. Aciĩre we. Ndũtige na ũcio. Ndũtige na Pastor Sam. Ndakwĩra. Nĩũĩ kũrĩa ndĩmũrutĩte. Na hau nĩ hega mũno. Ngai nĩ akanagia thũ citũ kĩroto-inĩ. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ona Ngai rĩ, ona toro ũguo, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩa rĩ, rĩa Mathayo 1 rĩ, Mathayo 2 rĩ, ona hingo ĩyo, mũndũ wetagwo Joseph rĩ, akĩarĩirio nĩ Ngai kĩroto-inĩ, akĩrwo oya mwana na nyina, ũthiĩ ũmahithe. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ atũheaga mũtaratara kĩroto-inĩ. Saimo, okorwo he ũndũ njĩkaga, niĩ ngĩũkĩra kĩndũ kĩa mbere no nginya nyambe ndĩyũrie. Ngũrotete atĩa? Tondũ okorwo he kĩndũ Ngai anahũthĩra, Nĩ iroto. Nĩ iroto. Ũngĩmenya njĩra ĩrĩa Ngai akũhũthagĩra. Nĩguo. Saimo, njĩra ĩyo, mĩige mũno. Nĩguo. Tondũ, mĩmenye wega mũno. Nĩguo. Na njĩra ĩyo ũmenye nĩkĩ gĩtũmaga Ngai akũhũthĩre nayo. Nĩguo. Na ũngĩmenya ũguo rĩ, njĩra ĩyo nĩ ũgũkora hena maũndũ matanakũgia, na hena maũndũ matanakũhĩngĩca. No ũngĩaga kũmenya njĩra ĩyo rĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maku megũtũra me nduma-inĩ. Ĩ, andũ arĩa nao matarotaga. Gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Nĩ kũrĩ andũ mugaga matirotaga. Aca. Njũrie Saimo ngwĩre. Ndakwĩra ũguo, niĩ ndanaigua mũndũ akiuga niĩ ndirotaga. Saimo, gũtirĩ mũndũ ũtarotaga. Kĩrĩa ciĩkaga iroto nĩ ciyagwo. Caitani nĩ aiyaga iroto. Ũguo ũngĩkorwo ũngĩona atĩ ũngiuga ndũrotaga ũmenye nĩ iroto ciyĩtwo. Arabu tugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wakorwo wĩna mbara nditũ cia kĩroho, rĩrĩa ũraigua thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kwĩna mbara nditũ mũno mũno mũno, hingo ũrotaga tũroto tũting'o. Ona gatina rĩka wokĩra ũkageria gũkaririkana. Ũkageria gũkaririkana. Ũkaigua ũru nginya ũgakoma one kana nĩ ũgũkarota rĩngĩ gothe. Rĩu hingo ũmenye thĩinĩ wa thĩ ya Niĩ ndanekora hau. Ngageria gũkĩririkana nĩ kĩarega. Ngakĩngwĩkĩra kĩa ngome nyone kana nĩ ngũrota kĩroto kĩu rĩngĩ. Ndingĩririkana. Rĩu kũ nĩ kuonania kuma hingo ĩyo mbara iria wĩna cio cia kĩroho. Ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo wagĩrĩirwo ũhoe biũ. Mũno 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 mũno. Okay. Ti kuga atĩ ndũraririkana atĩ ndũrarota. Aca nĩ kũiyũira iwo. Tondũ rĩu Caitani akĩmenya atĩrĩ ta rĩu egũkũnde ta rĩu nĩ ũkũrota kĩũndũ gĩgũtũma rĩngĩ ũrũgame na mahoya rĩ. Ekũiye iroto icio tugire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩu aciye. Okay. Na nĩgetha rĩu kumanagia na hau rĩ eke maũndũ marĩa we mwenyewe abangĩte gwĩka. Nĩguo. Koguo hingo wagu nĩ ũkĩre biũ ũhoe. Nĩguo. Hingo ũraigua atĩ tũroto nĩ tũting'o. Hingo ũraigua atĩ ũikarĩte andũ arĩa marotaga ũikarĩte ta thikũ 10 ndũrĩ warota. Nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo ũkĩũria ciũria mũno. Mũno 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 mũno. Tau niĩ roho wakwa nĩ ũgiĩkaga mũno ingĩikarĩte kũrota. Okay. Na njĩra ĩrĩa ĩngĩ Caimo tũtanamĩgweta haha rĩ nĩkĩo ndĩigua ũguo nĩgetha tũgoka tũthiĩ na topic ĩno tondũ nĩ foundation tũkũigaga rĩ. Nĩ vision. Vision cioneki. Okay, kĩoneki. Na kĩoneki gĩtitaũragwo. Okay. Gĩtitaũragwo atĩa? Ndaiga kĩoneki ũguo wakĩona. Maita maingĩ gĩkoragwo kĩ direct. Oh, kĩoneki gĩkoragwo kĩ direct. Yeah, kĩoneki gĩkoragwo kĩ direct. Gĩkoragwo kĩ direct. Ti ta kĩroto. Ti ta kĩroto. Nĩguo. Tondũ kĩoneki nĩ kĩndũ kĩrĩa ũikaraga ũguo. Ũkona kĩndũ harĩa nĩ ta TV ũrona. Nĩguo. Kana ũkona nĩ mũndũ ũĩ nĩ ta Caimo. Na ũkakwĩra maũndũ. Rĩu niĩ maũndũ mau ndikĩũĩ mũno nĩ rĩu niĩ kanitha-inĩ kũrĩa ngĩkũrĩire. Nĩ kwa cioneki na iroto. Ĩni. Ĩni. Na tugaga kĩroto gĩothe ũraigua ũgĩkĩarĩrio kĩroto-inĩ. Na kwĩ iroto cia direct. By the way nĩ kũrĩ cia direct. Ũrĩa ũkũrota ta rĩu he hĩndĩ Caimo niĩ ndarota ũrĩa wothe ngũtinda nĩ ndamenyaga ũtukũ. Nĩ ũkũrota. Okay. Okorwo nĩ ta Caimo tũkuonana nake ũrĩa wothe arĩ njĩra. Nĩguo. No ndĩrota. Nĩguo. Ũrĩa wothe tũrĩaria no ũrĩrota. Ona ndamenyaga ngĩkinya haha he mũndũ ng'ani ũkũnjerera. Okay. Gũgĩkĩa ũguo. No ũguo nĩguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ cooperate. Nĩguo. Tondũ maũndũ marĩa tũtũraga thĩinĩ wa tũtũraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩguo. Tũrũaga na maroho. Tũrũaga na maroho na tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Nĩguo. Koguo maũndũ maya tũtingĩambia kũmarũa na mwĩrĩ. Aca. Twagĩrĩirwo nĩ cooperate na kĩroho. O tũrĩa tugire andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Maoperataga na kĩroho. Ithuĩ nĩguo twaigua nĩguo nĩ cooperate na kĩroho. Nĩguo. Ta rĩu rĩ. Ta rĩu nĩ ũkuona ĩno ya Joseph. Ta thomera thĩinĩ wa Joseph wa kĩrĩa Genesis 37. Genesis 37. Kenda. Ngũrutĩre ũguo. Genesis 37. Kenda. 7 9. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ningĩ Jusufu akĩrota kĩroto kĩngĩ na akĩra ariũ ariũ a ithe ũhoro wakĩo akĩmera atĩrĩ thikĩrĩriai nĩ ndĩrarotire kĩroto kĩngĩ na ihinda rĩrĩ ndĩrarotire riũa na mweri na njata 11 ikĩnyinamĩrĩra. Ũyũ nĩ Joseph. Nĩgetha Ngai aramũ direct kĩrĩa atuĩka. Nĩguo. Mwana. Na kĩroto kĩrĩa arota haha rĩ ona njata na mweri ikĩinamĩrĩra. Na tugaga okohe kĩroto wagĩrĩirwo nĩ gũkena mũno. Nĩguo. Ũngĩrota kĩroto gĩkĩ nĩ kĩroto gĩothe kĩa njata. Kĩroto gĩothe kĩa njata. Kĩna njata. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmenye njata ndĩikaraga thĩ. Ĩikaraga igũrũ. Ĩikaraga igũrũ. Nĩguo. Na njata rĩ nĩ cangararaga. Na nĩkĩo gĩatũmire mũndũ nginya baba wao. Na ũmenye ona njata kĩ 11 na nĩ ndakwĩrire cia mũinamĩrĩra na nĩ ndakwĩrire atĩrĩ brother ciake rĩ nĩguo na ciarĩ 11. Nĩguo. Koguo o njata yarũgamagĩrĩra brother. Nĩguo. Mũndũ ũmwe. Rĩu ũkakũmera atĩrĩ koguo nĩkĩ kĩa mũdirectaga nĩ kĩroto. Nĩguo. Ũrĩa we mwenyewe akahana thutha-inĩ. Tondũ kĩroto gĩaku kĩrĩa ũrotaga Caimo no gĩkwĩre mũtũrĩre waku ũrĩa ũgaikara na mũtũrĩre waku mbara iria ciĩkuo na ciana ciaku ona ciana cia ciana ciaku. Nĩguo. No gĩkũ direct kuma kumana na hau. Koguo nĩkĩo tugire angĩkorwo gĩ kĩroto kĩega wagĩrĩirwo nĩ gũkanja. Angĩkorwo wagĩrĩirwo nĩ gĩkĩũru. Gĩkĩũru wagĩrĩirwo nĩ gũkanja. Ta rĩu he Caimo he mũndũ ũranjũrire atĩ ararotire mũkuũ na agathikwo na ithandũkũ-inĩ. Nĩ ũrĩa warota kĩroto ta kĩu? We, ndingĩenda ona ndingĩenda. Kĩu nĩ kĩega mũno. Wĩ mũkuũ? Ĩni. Nĩkĩ? Hingo ĩyo rĩ ũkĩhotete kũraga mwĩrĩ na nĩkĩo ũreyona. Ĩni. No iroto nacio ciĩ mini nyingĩ kĩrĩa mũtungatĩri. Ci mini nyingĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrabii wothe ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ meaning yagĩrĩirwo nĩ kuma nja wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Gũtirĩ gĩothe kĩroto Nĩguo. gĩtiagĩrĩirwo nĩ kuma nja wa kiugo kĩa Ngai. Ĩhĩ. Ĩni. Ta rĩu he kĩroto ndaiguaga ũngĩrota no ũhiki. Eh. Ũhiki nĩ gĩkuũ. Na he kĩngĩ ũngĩrota no ũhiki no ũkorwo wĩ ũhiki wa kawaida. Tugaga ũngĩrota ta rĩu ũngĩrota na ũhiki rĩ, na ndĩrona mũndũ ũrĩa mũrahikania nake rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkuũ. Okay. Ĩĩ. No ĩkorwo nĩ ũrona ũrĩa mũrahikania nake. No angĩkorwo nĩ ũrona ũrĩa mũrahikania ndĩrahikia. Nona maũndũ maya tũkũndũ tũmaragia mũno gũkũ. Ĩni. Tondũ ona andũ nĩ mahĩngĩcagwo mũno na iroto. Ĩĩ, okorwo he kĩndũ kĩhĩngĩcaga andũ nĩ iroto. Ĩni. Mũno mũno. Simon ndakwĩrire atĩ niĩ nĩgetha mwathani ahe neema ĩno rĩ, Ĩĩ. ya iroto rĩ, niĩ ndarĩ mũroti mũno. Okay. Ndaumaga gwitũ ngathiĩ kũndũ gwetagwo Gĩtuya. Gĩtuya. Kwa mũthuri wetagwo ithe wa Maina. Ĩhĩ. Andũ a kanitha kũrĩa gĩcagi ndathomaga nĩ moĩ ũguo. Ĩĩ. Rĩngĩ ngamũkora nginya akĩrĩma. Okay. Akanjĩra amba ũrĩme nĩgetha ndaũrĩre kĩroto. Oh. Ngarĩma ngaruta wĩra nginya ngatuĩra nginya ng'ombe. Ĩĩ. Na mũthenya ũmwe Ngai akĩnjĩra akĩndwara thoko-inĩ ya gwitũ. Ĩhĩ. Rĩu no nĩ kĩroto-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngĩona kĩmero kĩigĩrĩrwo harĩa igũrũ Kĩmero. mĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Na kĩmero kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩirie kũnjarĩria. Okay. Ũngĩkona thĩinĩ ona thĩinĩ wa kĩroto, Ĩĩ. kĩroto kĩu kĩrũgamagĩrĩra kĩna. Okay. Ũngĩkona kĩna thĩinĩ wa kĩroto, kĩroto kĩu kĩrũgamagĩrĩra kĩna. Okay. Koguo rĩu rĩ, kumanagia na hau ngĩũkĩra rĩ, nĩ ndahotaga gũtaũra iroto. Okay, okay. Ĩĩ. Okay, ĩ tondũ ũndũ ũcio tondũ ta rĩu ũmenye nginya ũguo rĩngĩ nĩ kũrĩ ona ũguo kũrerwo kũrĩa hunjia mahĩngĩcaga andũ Ĩni na mũno. iroto. Akamwĩra rĩu niĩ ndarota ndona na rĩngĩ ona ũrĩa amwĩra kĩroto kĩrĩa arota nginya meaning yakĩo tiguo kĩhana no maheni. Arabu Saimu atĩrĩrĩ, nĩwona ũngĩtaũrĩrwo kĩroto Nĩguo. ũigue ndũnaiganĩra na kĩroto kĩu, tiguo gĩtinataũrwo wega. Okay. Eh. Ĩ andũ arĩa nao marehagĩra mũndũ o iroto negative, iroto njũru. Nĩcio icio tugire kwĩ iroto cia andũ, wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya ũguo kwĩ iroto kĩa Ngai na kwĩ iroto cia ngoma. Ĩĩ. Nĩ kwanza mũndũ akanandehere kĩroto kĩũru. Kĩa ngoma. Ĩ. Ĩĩ. Anga nĩ ũgũkua we. Arabu Saimo tareke ngwĩre. Arabu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atwarĩrie na iroto? Saimo, Ngai ndatwaragĩria na iroto atĩ nĩgetha maũndũ macio mahanĩke. Tondũ ũngĩrota maũndũ moru na Saimo, Nĩgetha nĩgetha twĩharĩrie. ũrũgame mwanya-inĩ, ũmũhoere. Ĩ nĩguo. Ũmũhoere maũndũ macio matikae gũtinda makĩkinyanĩra. Koguo na ndwabatara gũtinda ũkĩmwĩra. Ĩ Tondũ- wagĩrĩirwo ũhoe. Wagĩrĩirwo nĩ ũhoe tondũ Tondũ we nĩwe nĩwe warota. Ĩ nĩ akĩrĩ waheo wĩra. Okay. Ĩ. Tondũ korwo nĩ niĩ ngwendagwo nĩ niĩ ingĩarota. Ithuĩ ti ũngĩkĩrotire. Ĩ nĩma nĩma. Ĩ. Okay. Ĩ ũguo ndaiga kwĩ andũ matindaga na gũkũ makĩhahũra andũ. Ai. Ĩ niĩ ona nĩ ta hakĩrĩ mũtumia wahahũraga mũno. Ona iroto cia maheni. Ĩni na arenda hĩndĩ ĩyo nginya na akanjĩra ndĩmũikie kĩndũ nĩguo no rĩu niĩ nĩ rĩu nani nĩ nda aramu yakwa ĩkoragwo igũrũ mũno mũno mũno. Amĩra ndirĩ ona kĩ. Nĩ kũrĩ mahana ũguo. Mũico mũico ndamwĩrire niĩ ndũkanandehere iroto icio ciaku rĩngĩ we. Ũndehagĩra iroto kĩrĩa cia njũru. Ana tũkĩ tuonanĩrwo hau. Hĩ, ona nĩ he mũndũ warotaga rĩ. Ĩ. Agĩũka na hingo ona ndĩ mwana ona ndigĩkinyĩte kũhikania. Ĩ. Agĩũka gũtica mami witũ amwĩra atĩrĩrĩ. Ĩhĩ. Atĩ ona atĩ ararotire atĩ ngahikia mũirĩtu wĩtagwo Mũthoni Ĩhĩ. na agakorwo ahana ona na ndathiĩ ngĩũka ngĩgĩkĩrwo rĩu akĩnjĩta atĩ kĩroto kĩrĩa ararotire. Nĩguo. Ĩ nĩũĩ niĩ hĩndĩ ciothe ona tinda rĩu ndonaga mũirĩtu wĩtagwo Mũthoni ngambia kũria tokorwo nĩ woĩ ũrĩa. Tokorwo ũyũ nĩ ũrĩa ndĩrerirwo atĩ ngahikia. Nginya ndaigua mũndũ wĩtagwo Mũthoni ndamwĩra atĩ ngamũcogotha na marĩ maheni. Wona Mũthoni ũkamũmenyerera. Ndona Mũthoni ngamũmenyerera. Ona rĩu ngorwo nake atagĩtagwo Mũthoni na rĩu ndiĩ ndatũrĩte ũguo he iroto cio cia maheni. Ĩ, nĩguo. Na kwĩ andũ acio metwĩtaga anabii a maheni. Marutaga wĩra ũcio wa Matũraga gũtica marutaga andũ andũ na iroto. Ĩni. Saimo ingĩheo kĩroto gĩaku, ndirabatara gũkwĩra. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ kĩũru. Ĩ, nĩ ma. Ndirabatara niĩ ndaheo mũrigo ũcio. Niĩ ngahoe. Ndũgame mwanya-inĩ ngũhoere. Nĩguo. Ĩ, na maũndũ macio nĩ matikũhanĩka. Ĩ. Koguo tũtirotaga iroto njũru nĩgetha twĩke atĩa. Ta rĩu Saimo, Ngai nĩ tũrĩũka kwaria haha. Ũi, mathaa maitũ nĩ gũthiĩ mathira. Ta rĩu rĩ, Ĩhĩ. kwĩ andũ metagwo intercessor. Intercessor ahoyanĩri. Nĩ andũ arĩa mahoyaga. Ĩ. Niĩ ta niĩ ndĩ ũmwe. Nĩguo. Ndĩ intercessor. Tondũ okorwo he kĩndũ nyendete nĩ mahoya. Nĩguo. Na kwĩ andũ metagwo anabii. Ĩ nĩguo. Intercessor rĩ, no aguũrĩrio ũhoro wa kanitha. Nĩguo. No ndagĩrĩirwo nĩ kwaria. Okay, agĩrĩirwo ahoe. Agĩrĩirwo nĩ ahoe. Nĩguo. Tondũ ũcio ti mũnabii. Ĩ ũcio nĩ mũhoi. Ĩ, na mũnabii angĩguũrĩrio ũhoro wa mũndũ kana ũhoro wa bũrũri, nĩ tũrũka kwaria maũndũ maya. Ũcio agĩrĩirwo atware ndũmĩrĩri. Ũcio agĩrĩirwo nĩ atware ndũmĩrĩri na ti kũrĩ kanitha. Nĩguo. Nĩ atware kwĩ mwene ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha mũhunjie kumanagia na hau rĩ, anĩrĩre kanitha okorwo nĩ ya kanitha, nĩgetha kanitha ĩhoe. Ĩ nĩguo. Ĩ. Okay, okay. Ĩ. No rĩu andũ aya erĩ nĩ marũaga, no marũaga tondũ matiũĩ. Intercessor, ta ũcio Saimo kuga atĩ ndaguũrĩrio ũhoro waku itakĩrĩ mũnabii. Ĩ nĩma. Nĩma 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 hau. Ĩ. Ĩ kuga atĩ nĩ waguũrĩrio ũhoro wakwa ti kuga atĩ wĩ mũnabii. Aca. Very true. Ĩ. Ĩ. Kuga atĩ ndaguũrĩrio ũhoro ona wa mũndũ ũngĩ rĩ, Ĩĩ. ti kuga atĩ ndĩ mũnabii, Nĩ ma. no ngorwo ndĩ intercessor, Ĩĩ, nĩguo. Ngai anguũrĩrie maũndũ macio Nĩgetha ũhoe. nĩgetha hoere Simon. Very true. Ĩĩ. No ti njoke ndinde gũkũ atĩ rĩu kwĩ andũ matindaga magĩtũtica ũguo na ndũmĩrĩri nginya Kĩndũ rĩu kanitha-inĩ. kwanza rĩu kĩu rĩ, andũ nĩ maticagwo mũno na ndũmĩrĩri. No na niĩ ndanaigua maũndũ macio na rĩngĩ ngahũrĩrwo nĩ andũ. Ta rĩu we ũguo ũkaga gũkũ Pastor Sam, ũgakora rĩngĩ andũ nĩ makwĩhoka mũno, nĩ marakũhũrĩra thimũ. Ũkahũragĩra rĩngĩ o andũ acio makũhũragĩra thimũ, ũkamahũragĩra thaa 9 cia ũtukũ, ũkamwĩra ndarota ndona we mweka accident mũtino mũnene mũno mũno, agakwenderia guoya, agakwenderia guoya, agakwĩra rĩu ndĩrenda hoe, na rĩu nĩguo ihoya rĩu rĩiguĩke rĩ, tũrabatara kũruta igongona. Rĩu nĩwona mũndũ ũcio nĩguo yarenderia andũ na njĩra ĩyo. Simon, na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩthikĩrĩria haha. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ njugaga haha na ngaiga rĩngĩ. Nĩguo. Gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩngĩrutwo na mbeca. Ona atĩrĩrĩ, rĩa kũrũgamia gĩkuũ. Rĩa kũrũgamia gĩkuũ. Ũkamũria nĩ cigana ũruta ngiri 20, ngiri 20 ũrũgamie nacio gĩkuũ. Rĩu rĩ, andũ nĩ matige kwenehenio anyway. Na Ngai ũngĩona agĩkũguũrĩria maũndũ ta macio rĩ, we ũcio waguũrĩrio nĩwe ũraheo wĩra, tiwe. Tiwe. We Ngai nĩ angĩkũguũrĩirie na ndekwendaga ũmenye. Pastor Sam, rĩu wona nĩho ndĩrenda warie mũno. Mũndũ ũyũ rĩ, tuga atĩrĩrĩ, twaragĩria andũ othe. Kwĩna andũ a thamiri hũthũ na wĩtĩkio mũhũthũ. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũrahonokire ira. Na nĩerwo ũguo. Ta rĩu niĩ no hote niĩ no nyenderie mũndũ ũtarĩ mũhonoku guoya na agũre. Ndakwĩra ũguo tondũ niĩ rĩu nĩ niĩ ngũrĩre kanitha-inĩ. Ũguo no hote kwenderia mũndũ guoya na agũre, no nĩ tarĩ ma. Mũndũ ũyũ tũngĩmũteithia atĩa na angĩhota kũmenya atĩa? Nĩ ndamwenderia guoya na kĩroto tondũ twĩ raini-inĩ ya iroto. Simon, tareke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere. Ndakũra kĩroto gĩothe ona ũngĩgathiĩ he mũndũ agũtaũrĩre. Wĩigue kĩroto kĩu no kĩrakũgia ndũnaiganĩra. Nĩguo. Na kĩroto kĩu. Kĩroto kĩu gĩtinataũrwo ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ciothe kĩroto waigua kĩroto gĩaku gĩataũrwo, kĩroto kĩu nĩ gĩkwaũka gĩkwaũkaga. Ũigua tarĩ gĩkuo kĩauma na gĩtikũgiaga rĩngĩ. Koguo rĩ, kĩũria kĩu nĩ ngwenda gũgĩcokia haha ũguo waiga. Simon, mũndũ wothe angĩgoka atĩ aheo ndũmĩrĩri yaku njũru, Nĩguo. na akwĩre wĩke ũndũ, Okay. atĩ ũrute mbeca nĩgetha igongona okorwo nĩ ta ya gĩkuũ, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũcio rĩndĩ nĩ mũkora. Already nĩ mũkora. Ĩĩ, no mũbloke thimũ-inĩ yaku. Okay. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩroto kĩa ngima. Na nĩ kĩroto gĩa caitani kĩu. Na nĩ gwĩtungĩra Nĩ gĩa gũkwenderia guoya. Simon, nĩ tũrĩũka kwaria haha. Maũndũ matatũ marĩa mangĩtũma ũmenye anabii a maheni. Okay, macio nĩ mega mũno kwanza. Ĩĩ. Ĩyo nĩ topic njega mũno. Mau nĩmo tũrĩũka kwaria haha. Ndũrĩbatara gũtinda ũkĩũrwo atĩ kĩ. Ũrĩmenyaga mũnabii wa maheni, wamenya maũndũ maya matatũ. Ũrĩũkaga ũkeihũrĩria mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa maheni. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ tũtirĩkĩtie raini ya iroto na tũrĩ raini-inĩ ya iroto, no menye ndũmĩrĩri na iroto nĩ citwaranaga. Mũno. Nĩ ngwenda tũkarie ũhoro wa ndũmĩrĩri na ũrĩa ũngĩhota kũmenya rĩu anabii a maheni. Ĩĩ. Anabii a maheni kĩndũ kĩa mbere rĩ, Nĩguo. Simon, nĩ andũ arĩa mendagĩria andũ guoya. Ĩĩ. Ĩĩ. No nginya ndũmĩrĩri yake yothe Nĩguo. ĩkorwo na guoya, tondũ mũndũ wothe akwĩkĩra guoya Simon rĩ, ũmenye nĩ akũhota. Okay. Ĩni. No nginya ĩkorwo na guoya. No nginya ĩkorwo na guoya. Ndũmĩrĩri yothe ĩna guoya, ĩragwĩkĩra guoya, Ĩĩ. tĩ gwaku nĩ gũgũkua. Ndĩronire mathandũkũ 5 Ĩĩ. na tũnyoka tũtandatũ igũrũ. Ndĩronire kwenjetwo marima. Ndĩronire kwenjetwo marima mau maingĩ ũguo na andũ mararĩraga. Rĩu Ĩĩ. ũmenye, rĩu mũndũ ta ũcio Already nĩ wagũra guoya. Ũmenye nĩ Ũmenye nĩ wagũra ũkũgũra guoya. onawe. Ĩĩ, Ĩĩ. aca, rĩu ũndũ ũrĩa ũtangĩmenya maũndũ maya Simon rĩ, Nĩguo. nĩ ũkũgũra. No ũngĩmenya maũndũ maya rĩ, tũkwenda nĩ tũka kwaria haha rĩ, maũndũ maya matatũ mangĩtũma ũmenye anabii a maheni rĩ, Nĩguo. Simon, ndũngĩũgũra. Ĩĩ, nĩguo. Ndũngĩũgũra. Very true. No rĩu mũndũ ahĩtĩkio mũhũthũ nĩ akũgũra. Nĩ akũgũra. Oi Ngai, ndamenya ng'ania witũ arekĩte. Ĩĩ. Kũrĩa akageria gũconnect tũ maũndũ akona tarĩ ma. Ĩĩ. Akagũra guoya hau hau. Ĩĩ. Na ũndũ wothe ũretio mbeca, Nĩguo. na nĩngwenda kuga haha. Ĩĩ. Simon, ũndũ wothe ũrerwo atĩ ĩkona nĩgetha ũrehe mbeca, Nĩguo. ũcio nĩ ũici. Ũcio nĩ wĩici. Ĩĩ, ũndũ wothe ũrekwo atĩ nĩ twĩke ũndũ ũna, rehe mbeca cigana twĩke ũndũ ũna, Nĩguo. ũcio wothe nĩ gũtunywo. Nĩguo. Ĩĩ. Atangĩkorwo atĩ nĩ ta rĩu ũguo ũrauga, ndeithiai na mbeca njake kanitha. Maũndũ macio ndũĩ ti ndũmĩrĩri Simon ndaheana. Ti ndũmĩrĩri waheana. Ĩĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe atĩ ngoka ũkoruta igongona, Ĩĩ. anga nĩgetha wĩke atĩa, Ĩĩ. nĩ maheni. Nĩ maheni. Nĩguo. Na andũ matige gwĩtĩkĩra gũtunywo ũguo. Simon, ithuĩ twathomire haha tũkiuga atĩrĩrĩ, Nĩguo. itata ngi ĩmwe rĩ, Ngi. ĩĩ, Ĩhĩ. nĩ ĩthũkagia nduramu ng'ima ya maguta. Ĩĩ, nĩ ma. Very true. Ngi ĩmwe Ĩĩ. nguo Nĩ ĩthũkagia nduramu ng'ima ya maguta. Nĩ ĩthũkagia nduramu ng'ima ya maguta. That is very true. Andũ acio na matirĩ na thĩna acio mekaga ũguo Ĩĩ. nĩ ngi nguo. Ĩingĩrĩte maguta-inĩ macio. Ĩkamathukia. Ĩkamathukia rĩu makanunga mũnungo, makaruta mũnungo mũru. Nĩ ndanyita. Na nĩkĩo tugaga haha nĩ wega mũno kũmenyera maguta maku. Saimo andũ nĩ matige kũhenio. Nĩguo. Gũtirĩ mbeca ingĩhota gwĩka atĩa? Nĩguo gũthũkangia kĩgongona. Very true. Aca, no hinya wa Ngai, No no ũhote. ũngĩtĩkia Ngai ũcio nĩguo ũngĩtũma Nĩguo. ũtige gwĩka atĩa? Ũngĩthũkangia magongona macio. Nĩguo. Tondũ already we wĩ mwake kĩgongona thĩinĩ waku. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Koguo kumanagia na hau ũngĩgerera raini-inĩ cia Ngai nĩ ũkũhota kũrora na maũndũ macio. No gũtirĩ mbeca, tondũ kwa kwĩ mbeca ingĩthũkangia magongona rĩ, kwĩ andũ matangĩgakua. Nĩguo. By the Andũ way. mangĩtũraga muoyo. Ona tau niĩ ingĩmenya kwĩ mbeca ngũkĩruta nĩgetha maũndũ mangĩ na mangĩ matikanahanĩke thĩinĩ wa To mũtũrĩre mbeca ciria ciothe wĩna cio ũngĩthiĩ ũrute. To mbeca iria ngĩthiĩ No, by the way, nacio ndute bengi. Atĩ anga ĩhĩ ĩhĩ ruta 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 mũgũnda ĩ. Ĩ anga nĩ ũgwĩka. No no kakeya kamwe ingĩthiĩ Gĩtoo kũrega kea 50 kamwe. by 100. Ndĩgatware kanitha keo ĩka 10. Rĩu nakwa ndamenyaga atĩ nĩ mũgũnda ũngĩtũma mami witũ ndagakue rĩ. Noguo Ithuĩ ngĩarutire. toguo ingĩakĩrutire tũikarage na mami witũ. Atĩ kana ũmenye atĩ ndaruta mirioni nĩ ngũheo mirioni 20. No gũthiĩ kũmĩneana. Ithuĩ togũthiĩ kũmĩneana. Rĩu kwa Ngai ti betting. Ti betting. Tũtio- Oh, nĩ kũigĩrĩra. Aca, kwa Ngai tũtigagĩrĩra. Koguo kwa Ngai gũtigagĩrĩrwo. Ithuĩ already nĩ twĩigĩrĩire. Okay, okay. Ũguo aya nĩ marenda tũigĩrĩre. Aca, marenda tũigĩrĩre. Atĩ wĩigĩrĩre 100,000. Wone mirioni. Aca. Kwa Ngai ti ũguo. Nĩguo. Na nĩguo njĩraga mũndũ, kwa Ngai tiga na angĩkorwo na nĩngwenda kuga haha, na nĩ njugaga haha. Nĩguo. Andũ a Ngai rekei tũtige, na nĩkĩo kĩratũma Caitani wone akĩhũthĩra gacĩra karĩa. Nĩguo. Rekei tũtige kũhenio, rekei tũmenye Ngai witũ. Na Nĩguo. kumanagia na hau twamenya Ngai witũ rĩ, ona iroto ta icio ndũrĩhũragwo nacio. Tondũ ingĩũka gũkwĩra atĩ Caimo atĩ ndona wĩ UK, atĩ ndona ũkĩgwo na ngari, rehe 100,000. Already thamiri yaku nĩyambia kwĩra ũyũ nĩ mũkora. Ũyũ nĩ mũkora. Pastor Sam Nĩ ũyũ moment nĩ waigua arahenia. mbeca, menya hau hena Handũ ũkora. hothe roka mbeca, handũ hau ti hega, hatirĩ Ngai. Nĩ ũkora. Nĩ ũkora. Block that number. Block. No tige horo ũcio. Na wakere he ũndũ ũmwe njugaga. Nĩguo. Ũngĩigua ndũra connect na Pastor Sam, tigana na niĩ. Nĩ ma. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega Nĩguo. ũngĩruta harĩ niĩ. Nĩguo. Ũtangĩ connect na niĩ. Very true. Nona ta rĩu point ĩyo yauga ya gũ-connect nĩ njega mũno. Tondũ ta rĩu niĩ andũ nĩ mahũragĩra thimũ. Mũndũ akanjĩra Saimo, ndĩrenda ũhe mũhunjia ũmwe ĩ, ũngĩhoera ĩ, anga gwitũ kũhana, niĩ nĩ ndaregire, ndaugire ndikahe mũndũ namba. Ndĩmwĩraga tondũ nĩ wĩroragĩra platform yakwa ĩ, thiĩ wĩrorere. Mũhunjia ũrĩa ũkũigua ũgĩconnect nake rĩ, mũhũrĩre na thimũ ũcio. Ĩtiguo? Tondũ ona ingĩkũhe namba ya Pastor Sam na nĩũraigua thamiri yaku ũra connect nake rĩ, ndũmũiyũkĩtie rĩ, ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka, ũndũ ũcio wĩna bata naguo. Ũguo that is a very important point. Gũ-connect na mũhunjia ũcio hihi ũrenda gũtwarana nake. Nĩguo, ona njĩraga andũ ũguo nginya kanitha-inĩ. Nĩguo. Ũngĩkorwo ndũra connect na niĩ, uma kanitha-inĩ thiĩ wethe mũndũ ũrĩa mũgũ-connect nake. Kana nĩ ũraigua, ai, haha rĩ, haha ndĩna nganja. Haha ndĩna nganja na Pastor Sam. Nĩguo. Tigana na niĩ, Very thiĩ true. wethe baba waku wa kĩroho. Nĩguo. Ũcio mũgũ-connect nake, tondũ kĩndũ gĩothe ũngĩaria na niĩ, angĩkorwo ndũgũ-connect na niĩ, indo ciothe, kiugo gĩothe ngwaria, gĩtigũtuĩka kĩrathimo harĩ we. Very true. Ona thĩinĩ wa online ĩno, waigua ndũra connect na Pastor Sam. Nĩguo. Menya ndũngĩamũkĩra kĩrathimo, ona ingĩaria haha, Very ona true. ndĩhinge mwaka mũgima, Nĩguo. ndũrĩ kĩndũ ũngĩamũkĩra kũrĩ niĩ, Nĩguo. angĩkorwo hatirĩ na connection. Tondũ kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ, akũheaga na connection. Nĩguo. Simon nĩ tũroka kwaria haha, Nĩguo. ona gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo matu-inĩ. Nĩ Ndarĩ mbeca. connection. Nĩ connection. Ngai Na ndarĩ nĩkĩo kwĩ mbeca. destiny helpers na destiny. Tondũ no ngĩhoya Ngai atĩ Ngai he mbeca arute kũ ndarĩ. Akurĩrie. Nĩguo. Ndarĩ. Ngai kĩrĩa aheanaga nĩ Akũhũthĩre o andũ, nĩ na akũhe connection. wĩra. Very true. Aheanaga connection. Na nĩkĩo nginya mũirĩtu ũrĩa maid nĩyo yahũthĩkire. Nĩguo. Mũirĩtu wa wĩra. Naamani ahone. Very Na true. yokĩte kũu na connection. Nĩ ma. Rĩngĩ tokorwo Ngai ndehete haha platform ĩno ya Saimo, tondũ Ngai arenda njarĩrie mũtũrĩre waku, na Nĩ ũngĩaga ma. gũ-connect na niĩ. Nĩguo. Nĩ ũgũikara wĩ nduma-inĩ. Nĩguo. Nĩ ũgũikara na mangũ maku. Nĩ ma. That's very true. Na ũngĩ-connect na niĩ, nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩguo. Tondũ twĩna neema itiganĩte. Very true. Nĩ ma. Na hau nĩ waria ndeto njega mũno. Ona ndikugaga topic ĩno nĩ ĩkũrĩkĩrĩria hau. No nĩ waria topic njega mũno mũno. Na tondũ rĩu nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩ harĩa tugaga rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Na nĩho maũndũ makoretwo marĩ thikũ ici. Ona wona mbara iria ciĩkuo. Mbara cia hunjia, mbara cia hunjia na ashirika, mbara cia hunjia kwa hunjia. No kaũndũ kanini mũno mũno mũno. Ũgakora atĩrĩrĩ, andũ me hitho-inĩ. Mũndũ nĩ areka ũndũ we blindly tondũ nĩ akuona haha ũguo. Maũndũ macio makwendagĩrio guoya. Na tũngĩgera raini ĩyo by the way no nyende tũmĩgere mũno. Tũgere raini ĩyo ya iroto, raini ya cioneki, na raini ya ndũmĩrĩri. Tondũ I'm sorry to ndiendaga kwaria topic ino muno no tondu maundu maya mekuo ni marario ri mundu wothe urenda gukuhura ciitagwo kakara mundu wothe urenda gukuhura kakara okaga na ndumiriri munabii urenda gukuhura kakara okaga na ndumiriri na ithino gutiari munabii mukuru na munabii mwanake okaga na ndumiriri taru tondu we ndungata ya Ngai Pastor Simon nayo ngioka kuri ni njina Simon ndirerirwo atiri ni Ngai studio no yaku ni guthira na tumirutire igongona ngurie Pastor Sam ukwenda atia ibethe ngiri magana maya nä kaundu kau nani nä gakwamba kunyenderia guoyo hanini o gĩcunjĩ kĩa mĩrongo igana ũna rĩu teka mathabu ma mũndũ mũndũ wĩtĩkio wake nĩ mũhũthũ mũndũ ũtarĩ na foundation strong nĩ thĩ mũndũ ũcio andũ acio rĩu nĩ ũraigua makĩnegena thaa ici nĩ ũndũ wa kwenderio guoya na ndũmĩrĩri na iroto na maũndũ macio mothe na nĩ thengio mũno Pastor Sam nĩ gwĩtĩkĩra gũka na topic ta ĩyo na yaciara ũndũ ũngĩ mwerũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gũkũ nĩguo na rĩrĩa ũkona mũhunjia gũkũ gwa Simon wĩigue atĩ nĩoka nĩaria ũndũ ndũrĩbataraga gũtinda ũkĩhũrĩra thimũ kũnjũria kana nĩ wa ma we nĩ ũrĩkoragwo ũmenyete hau hau hatirĩ wĩra. Thank you Pastor Sam nĩguo ngwendaga gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũcio nĩ tũgũka twarie mũno nĩguo arafu he ũndũ ũmwe Simon nyendaga kuga nĩguo amba we thikĩrĩ ũraiguithĩka atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ũguo kũiguithĩka ũraiguithĩka atĩa nĩguo tondũ thĩinĩ waku ũraiguithĩka atĩa amba mbere wĩkĩte ũnete ona Pastor Sam kana akwĩrĩte ũguo rĩ amba we mwenyewe ũraiguithĩka atĩa nĩguo tondũ ũngĩaga kũiguithĩka ũndũ Simon rĩ tiga kwĩka na nĩ njugaga ũguo ona ũngĩigua ũguo atĩ kanitha-inĩ ndũraiguithĩka atĩ kũruta rĩ tiga kũruta ona nĩho mũndũ arigagia kuga atĩrĩrĩ na no ndaiguĩte ndigane na ũndũ ũcio rĩu handũ ha ũguo rĩ kaba gũtigana naguo ũraiguithĩka atĩa nĩguo ta ũngĩigua Simon ndũra connect na niĩ ũraiguithĩka atĩa nĩ ũra connect na Pastor Sam connect tondũ kwĩna kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku na angĩkorwo ndũraigua tiga gũ connect nake nĩguo very true ehera na ndũkamũrume aca tigana nake tigana nake tondũ ndarĩ hau ta rĩu Simon rĩ atakĩrĩ andũ othe manjĩtaga baba nĩguo tau ciana cia neighbor na tũĩ hau tũriganĩtie nao rĩ citigwĩtaga baba cinjĩtaga baba nĩguo niĩ ciakwa nĩcio cinjĩtaga baba ndakwĩra koguo ndingĩtuĩka baba wa andũ othe very true na Biblia ciugĩte ng'ondu ciakwa nĩciũĩ mũgambo wakwa nĩ ma ng'ondu ciakwa nĩciũĩ mũgambo wakwa ũguo ciigua ithe etana nĩ cimenyaga ũcio nĩ baba cimenyaga ũcio nĩ baba na iria ũtarĩ ithe wacio citingĩũka tondũ nĩ ciramenya ũcio ti baba ti baba rĩu nangeragio mũno niĩ nĩ ndeithagia ng'ombe nĩguo na ndĩ cihũtu nĩguo cithitangaga ũrĩa cituagĩra ndĩ rũĩ no nginya ciaigua nginya ngari ciũĩ nginya ngari angĩkorwo ng'ombe nĩ iramenya ngari ya ithe rĩ ya mũndũ ona tuo cituagĩra rĩ ndakwĩra onawe connect na baba waku wa kĩroho nĩ tũrũka kwaria haha nginya ũhoro ũrĩa ũngĩmenya baba waku wa kĩroho ĩni okay thengio mũno Pastor Sam na angĩkorwo nĩ warĩkia niĩ nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ onakorwo tũtinamĩenjera mũno ona hatirĩ ũndũ ona tũtinaingĩra twarĩrĩria twekĩra foundation nĩguo ya maũndũ maya very true nĩgetha tũthiĩ na topic ĩno ya dreams na no nyende Simon angĩkorwo kĩna kĩroto kĩrakũgia angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩroto kĩramũgia hau nĩguo andĩka nyamũ-inĩ ĩyo comment hapo comment hau nĩguo rita rĩu rĩngĩ twoka rĩ nĩguo tũkambĩrĩria nĩguo tũgathoma comment icio na tũthiĩ na mbere na tũtaũre iroto icio ci hau nĩguo Ngai akũrathime Pastor Sam nĩguo na agĩkũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku amen na okorwo nĩ ta kanitha ĩyo tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩ ĩgũthumbũraga mũno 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 harĩa hatigarĩrĩire Ngai agũtũmĩre andũ arĩa mũkũnyitanĩra nao amen tondũ ti andũ othe matũmĩtwo make nyũmba ĩyo ya Ngai Amen. hena arĩa Ngai athurĩte Ngai aromarahũra na maigue mena thirĩ na amahe gĩthagathago amen maigue ndiganĩire itagũrĩte thimiti ndiganĩire itagũrĩte mũthanga nginya nyũmba ĩyo ya tondũ nĩ njũĩ ĩyo yarĩka nĩ ũkai niĩ nĩ njũĩ roho waku nĩ wĩikaraga wĩ mwagagu tondũ nĩ ũnjĩraga Saimu harĩa hatarĩ hararĩka nĩguo ndiguaga njiganĩire ũguo rĩ Ngai arokũhe kũiganĩra na gũkũhe kũiganĩra nĩ akũhe andũ onawe nĩ njũĩ no akũhe mbeca tondũ nĩ njũĩ we ona ndũrĩ mũndũ atĩ wa gũka haha kwaria maũndũ ta macio na nĩ ndagũtindĩkire mũno ngĩkwĩra rĩu we rĩ wĩna kanitha ũraka harĩa nĩ tũrahunjia gũkũ ũgweterera nginya rĩrĩa ũkona mbeca atĩ nĩguo ũhote kũrĩkia kanitha ũcio reke Ngai mũndũ na haha to nginya tondũ rĩu nao andũ angĩ nĩ ma misunderstandaga maũndũ Na nĩ hau ndaria rĩu tiwe. Pastor Sam ndagũkĩte haha kũhoya mbeca cia gwaka kanitha. Andũ arĩa mũthiaga kwaria maũndũ itoĩ ũrĩa makoragwo mahana. Ĩĩ arathire kũhunjia kũu no no mbeca cia kanitha arendaga. We ndũnahoywo. We ũraigua ũguo ndũkarute ona ndũkerorere video ĩno. Nĩ mũndũ njugire atĩrĩrĩ, niĩ ona mũndũ agĩũka nyenderie guoya haha njĩre gũtirĩ Ngai rĩ, ũcio nĩwe. Ona ũngĩũka ũhunjie hau gũtirĩ Ngai, ũngĩũka ũhunjĩrie ũnjĩre ndiagĩrĩirwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, kĩu nĩ kĩhunjio gĩaku. Niĩ ndingĩrũmĩrĩra ũndũ ũcio. Ngũrũmĩrĩra ũndũ ũrĩa njũĩ tondũ nĩ njũĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩnjĩkĩire atĩa. Ngai ũyũ ũranjĩra gũtirĩ rĩ, anjĩkĩire maũndũ mahana atĩa. Ũngĩũka ũnjĩre haha gũthiĩ kanitha ti wega rĩ, niĩ rĩ foundation yakwa rĩ, rũthingo rũrĩa ndaheirwo nĩ aciari akwa rwa kanitha rĩ, rũndeithĩtie na kĩ? Mahunjio maku no nyende kũmaigua, ona no ndĩmaigue ona ũngĩaria. Ndingĩmarũmĩrĩra. Ũguo njugire atĩrĩrĩ, we waigua kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, waigua nĩ ũkwenda gũ participate wĩra-inĩ wa gwaka kanitha, participate ti kũrathimicwo ũrarathimicwo. Ona to ĩno ya Pastor Sam ndĩraria ũhoro wayo. Ona ũngĩgathiĩ na kũu ũkore kũndũ kanitha ĩkwamĩte, angĩkorwo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, nĩ njũĩ we ndũngĩhĩngĩcwo hihi nĩ andũ kana nĩ mahunjio marĩa mekuo thikũ ici mogomu. Nona na we ũragĩtĩkania na morutani macio rĩ, well and good. Tũtigũkĩaria mũno no rĩrĩ, kĩroho rĩ kana gũkũra kĩroho rĩ nĩ step by step, step by step, ũgũthiĩ ũkũrĩte o kahora o kahora o kahora. Ona niĩ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ he mũthuri wahĩngĩcĩte mũno mũno mũno, na akanjĩra we kĩrĩa ũrabatara Saimo nĩ gũthĩnjĩrwo mbũri ĩyo, mbũri ĩmwe. Wathĩnjĩrwo mbũri ĩmwe wewe wĩ mũndũ mũgo. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, na ngĩona ũndũ ũcio nĩ mwega biũ, na akĩnjĩra na athomagĩra nginya maandĩko magongona kĩ ũguo, ngĩmwĩra nĩ sawa ndirĩ na thĩna. Ndaumire haha ngĩthiĩ gĩcagi gwĩ mũthee wakwa, ngĩmwĩra njĩrĩtwo na nona nona, na ũndũ ũcio nĩ ndĩrona nĩ mwega mũno mũno mũno, tondũ nĩ ndĩrona kwĩ maũndũ gũkũ gwitũ matũraga manjohete, na nĩ ndĩrenda rĩu nĩguo thiĩ thĩnjĩrwo gabũri. No reke ngwĩre ngiuma hau ndaumire menete mũthuri ũcio na ngoro ĩmwe. Nĩ ciugo iria nderirwo nĩ baba. Ũguo rĩ, morutani marĩa mekuo nĩ wega andũ memenyerere mũno mũno mũno, tondũ o mũndũ aroka na morutani make. Na twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria Saimo, nĩ ngwenda andũ mamenye ũguo nĩguo atĩ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, tũtikae kũriganĩrwo nĩ kahinda karĩa tũrĩ. Nĩguo twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, andũ ta acio no nginya moke mahĩngĩce andũ. Na nĩkĩo ndakũria, ũngĩona noti ya ngiri fake, menya nĩ kũrĩ original. No ndũngĩtige ndũkiuga atĩrĩ rĩu tondũ nĩ wahĩngĩcirwo na noti ya ngiri fake rĩu ndũrĩoyaga ngiri. Na andũ matige kũ generalize kuga ahunji. Kwanza ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩndakaria. Ahunji othe nĩ mĩkora. Wakora tondũ mũhunjia nĩ ara ta rĩu he ũngĩ ndĩronire akomentĩte handũ, mahubiri wote ni maumbwa. Ona he ũngĩ ndonete andĩkĩte ahunji othe nĩ ihĩĩ. Ona rĩu ndigũkũria no reke ngwĩre. No no wamenya Ngai, ona Ngai ahũraga mũndũ gĩboko atĩa? Tareke Saimo, tareke ngwĩre atĩrĩrĩ. Kĩrĩa wamena nĩguo ndũngĩtuĩka. Ndũngĩtuĩka kĩrĩa wamena. Nakĩo ibuku rĩa Thaburi riugĩte guo wendete kũruma nĩguo nakĩo kĩrathimo gĩkĩmweherera. Nĩguo rĩu konania atĩrĩrĩ, ũngĩmena hunjia gwaku gũtigatuĩka. Nĩguo na kĩrĩa gĩgatuĩka rĩ nĩ opposite. Nĩ ihĩĩ cigaciarwo. Cio ũhoro wa Ngai. Nĩ ihĩĩ na ũkore kũu kũngĩ gwaciarwo gay, gwaciarwo lesbians, maũndũ macio moru. Reke ireke Saimo, reke njuge atĩrĩrĩ, reke tũtigĩre gũteithĩrĩria Caitani wĩra wake. Kana wakora atĩ handũ tondũ debate fulani ĩho ya kũruma andũ fulani, nawe ũgathiĩ wĩingĩrire na nginya ndũramenya nĩ nakũ. We ndũrĩ wahĩtĩrio nĩ mũhunjia, wa mũruma tũ. Wathiĩ o kũrumana tondũ nĩ waiguire rũgano. Nĩ waiguire rũgano rwa Simon, nĩ waiguire rũgano rwa Pastor Sam. Wathiĩ warumana nĩ ũndũ wa kũi wa kũigua. Wahingũra mũrango hana atĩa handũ hau? We, rĩu kĩrĩa gĩkũingĩra thĩinĩ wa kũu rĩ, Simon tareke ngwĩre ũndũ, he ndathiaga Iciri. Nĩguo. Kũrĩa gũthiĩ ngoya Bibilia. Ũrĩa gũthiaga kũrĩa gwa Ithĩramu na ndathiaga mũno. Okay. Kũrio ciũria harĩa me mwena wa Muhammad. Nĩthomete nginya Korani anyway. Okay. Rĩu nĩ njũĩ, na rĩu ngoka mwena ũyũ wa Bibilia. No Ngai agĩcoka akĩnjĩra tigana maũndũ macio. Atĩ gũthiĩ kwĩ prove. Atĩ gũthiĩ kwĩ prove rĩu harĩa Christ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere andũ acio rĩ, ona gũtirĩ gũthiĩ kwĩ prove kũrĩ o rĩ, ndũngĩmacenjia mũrũgamo wao. Nĩguo. Na makorwo maiguithanĩrie okorwo nĩ mũcirimu ũcirimu. Rĩu koguo rĩ ngĩona nĩ thamiri yakwa na nĩ niĩ ndĩrehaka gĩko. Na nĩ ndainũka ndakarĩte mũno. Koguo rĩ ngĩehera ngĩeherithania na maũndũ macio na ngĩhingũra mũtũro wakwa kwĩ Ngai ngiuga mwathani tondũ andũ acio ũmenye ndũngĩhota kũhota kũmacenjia na maregeria enyewe nĩ magũkenaga mũno magũcenjetie ume Christian ũcirimu. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao. How comes ithuĩ andũ a Ngai ka tũtangĩkena andũ arĩa tau niĩ Saimo kwĩna andũ manjiguire gũkũ na nĩngwenda kuga ũguo ndĩnao kanitha-inĩ anake. Ĩĩ nĩguo. Andũ mararĩ macohi-inĩ na angĩ nĩ ndagĩtarĩ. No ndagĩtarĩ ũcio magĩtigithio mawĩra makĩbutwo mawĩra nĩ ũndũ wa macohi. Ũmũthĩ nĩ metĩkĩrĩte mwathani na magacoka kanitha-inĩ. Ũngĩmona ngwĩciria nĩ aciari ao nĩ maranjĩndorera. Nĩ andũ matuĩkĩte andũ a bata mũno. Ka tũtangĩhunjia ũndũ ũmwe ũthamaki wa Ngai Saimo guo mwenye ũgĩe na hinya handũ ha gũũkĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Caitani nĩ gũkena arakena hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Ngai guo mwenyewe ũramenererio guo. Tondũ kwĩ andũ matoĩ Ngai maraiga inia andũ arĩa honoku nĩkĩo ngũra ndingĩhonoka. Ona noguo ndĩraugire atĩrĩrĩ andũ ta rĩu ũguo ndakwĩra we ũrakora andũ makĩrumana nawe ũkarumana rĩ social media ĩno ndĩkoragwo na restrictions. Tũroragĩrwo nĩ andũ othe ahoi mĩhianano arogi mũndũ ũtoĩ Ngai mũndũ ũtahoyaga Ngai mũndũ wĩigire tũkai twake ahoi arĩa devil worshippers mekuo aingĩ mũno ũgakora makĩrumana nawe rĩu ũgathiĩ ũkaingĩrĩra hau nĩwona no rĩu mena no ko mena agenda yao kana mũndũ ũcio nĩaramenya atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ aracambicũra we nawe kĩrimũ rĩ ũgathiĩ ũkaingĩrĩra hau na irumi rĩu nĩwona ũga connect na mwena ũcio we connect na mwena ũrĩa ũtangĩgũtetera rĩu ũrĩkoraga maũndũ maku kumanagia na hau tondũ none ta maũndũ maku megũthiĩ wega mũno no rĩrĩa ningĩ ũkanyitwo nĩ kaũndũ rĩ ũgetherera ningĩ mũndũ ũcio gwĩ connect na mũhunjia rita rĩngĩ kana mũndũ ũrĩa ũnetwo authority nĩ Ngai igũrũ rĩaku ũmwage kana ũkore hingo ĩyo ũramũbatara rĩ hingo nake ndareka atĩa ndangĩoneka. Koguo nĩngwenda kwĩra andũ rekei tũhunjie injiri ĩrĩa ya Kristo Jesu ya ũthamaki wa Ngai guo mwenyewe ũnore na ũgĩe na hinya no ti ũthamaki wa Ngai ũhĩnje no thinĩkanio tondũ kwĩ andũ matoĩ Ngai tau kwĩ andũ maumĩte maũndũ kwĩ andũ a ciama ici cia caitani kwĩ andũ aingĩ mena ciama ingĩ cia devil worship ũguo ũraiga tau kwĩ angĩ mandũmagĩra nginya mermaid haha kwĩ andũ mandũmagĩra nginya nyoka nĩguo. Rĩu ta imagine andũ ta acio ũrespect ũkĩhunjia makomenti wega maragũtũmĩra mermaid matingĩkomenti wega acio o toguo tũrahunjĩria andũ arĩa matarĩ ahonoku moke mwena ũyũ na noguo marenda kũgũithia andũ arĩa me mwena ũyũ macoke mwena ũrĩa na nĩ roho wĩkuo wĩkĩte. Wa kerĩ niĩ ũndũ ingĩra mũndũ etha kanitha ĩrĩa njega nĩguo ũrĩa njugaga haha tondũ ndũkĩohereirwo hau ũngĩona kanitha ĩyo ndĩrĩ na maũndũ marĩa we mwenyewe ũraigua thĩinĩ wa mũno wĩiganĩire namo rĩ nĩyo ũrĩa anabii a maheni ehera ndwoheirwo hau thiĩ kũrĩa kanitha ĩrĩa ũraigua nĩ ũreka atĩa nĩ ũranyitithania nayo na kanitha ona kaba ũthiĩ kanitha ĩtaragwaka no ndĩkae gũgwakũra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ningĩ ta kanitha ta andũ arĩa mena wĩtĩkio mũndũ ũragwakũra atĩ ũndũ ũĩ mĩaka yothe atĩ rĩu waneneha ũguo ningĩ woke wakũrwo ta njĩra nĩ ruo nĩ ruo rũingĩ mũno ũguo nĩ ũru mũno kuonania caitani tondũ ndahotaga kweheria indo irathimo-inĩ ciao nĩ kũma amadivertaga kuma kũrĩ irathimo-inĩ ciaku rĩngĩ uma ũrathimĩrwo harĩa agakĩehereria kĩrathimo-inĩ gĩaku na andũ aingĩ kwanja ona rĩu tũraria ũguo Saimo rĩngĩ ona andũ aingĩ mũno me mũrĩmo makuĩtwo nĩ mahoya marĩa makuma kũrĩa nginya aciari ao rĩu ningĩ caitani agĩũka akweherithanie na mahoya menya he kĩndũ aranina thĩinĩ waku rĩngĩ ciana ciaku ikuĩtwo nĩ mahoya kĩhiko gĩaku gĩkuĩtwo nĩ mahoya kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ũhetwo nĩ tondũ wa mahoya macio ũngĩambĩrĩria gũtharau mahoya macio nĩ ũgekora wĩ thĩ ngwenda nĩ wega mũno kũmenya neema ĩrĩa ĩgũkuĩte nĩgetha ũkinye hau tondũ ũngĩeherania nayo nĩ gũthira ũthiraga nĩ gũthira ũgũthira. Andũ mahoe Ngai amahe roho wa gũkũrana tondũ noguo gũtũteithia rĩu mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩguo rĩu we wagĩthikĩrĩria maũndũ na gũkũ social media tondũ social media ndĩgũthira na the fact is na nĩguo ndĩraugire ona ũngiuga gũtirĩ Ngai ũma nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ingiuga we ndwĩtagwo Pastor Sam ũndũ ũcio ndũgũtũma ũtige gũtuĩka Pastor Sam nĩguo ũguo rĩ maũndũ marĩa andũ mararia matiramakania na no ũrume Pastor Sam no ndũngĩhota kweheria neema ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Pastor Sam. Very true. Nĩngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha mũndũ hihi ũngĩkorwo wĩna kĩroto anarota no wende gũkũria mũndũ hihi ũngĩenda gũka kanitha na Ngai nĩ agũkũrathima Pastor Sam. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ ũkũmerĩra kũrĩa kanitha ũrĩ. Kanitha itũ twĩ harĩa umĩte na taũni rĩ, ũngĩhamba ngari namba 39 ĩmwĩre makũige kwa maji, stage ya kwa maji, twĩ hau kĩanda wa kwa maji police post, twĩ hau nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ hau. Umĩte na Dandora, ũkumĩra stage ya Toto, no ũikũrũke hau magũrũ kana woe gakari ũkerega kũige kwa maji police post, twĩ hau thutha wa kwa maĩ borithi-inĩ, na nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ hau. Ũngĩũka Thursday nĩ tũkoragwo na deliverance na mahoya. We wĩna maũndũ marakũgia, we wĩna mĩrimũ, ũraigua mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũgiĩte mũno, ũka hau twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia na nĩ egũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo nĩ nyonete Ngai akĩhonia andũ aingĩ na Ngai agĩka maũndũ ma kũgegania. Ũka Thursday na ũke Sunday na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you so much, Pastor Sam. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Amen. Na ũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai. Nĩguo. Na ahunjia arĩa mũrahunjia mwĩ genuine, mũtarĩ na any hidden agenda, mũtigakue ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, na mũtikanoge nĩ kũruta wĩra ũrĩa mũraruta. Nĩguo. Tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, nĩ njũĩ no wa kwĩyonania. Ona rĩrĩ Saimo, Ĩĩ. kũrumwo nĩ irio cia mũgendi. Nĩguo. Ĩni. Ũguo Ona gũcambio. rĩu mũrĩe mũno mũhũne Rĩu nĩ na kũrĩa- mũhunjie biũ. Na tũhunjie biũ. Mũhunjie Ngai na mũmwarĩrĩrie. Ĩĩ, andũ marĩe biũ irumi icio. Ĩni. Ĩĩ, na manyue mũno. Ĩĩ. O Kristo akĩnengeranire nderu ciake. Ĩĩ. Ĩĩ, na akĩambĩrwo nja ya itũra. Ndakwĩra. Kaĩ ithuĩ tũtũkĩtie ũ. Na agĩconoka Na mũno. agĩconoka mũno. Ĩĩ. Nĩguo. Koguo nĩ iconoko citũ wega, ona twaconoka, ti ithuĩ twa mbere. Very true. Nĩ kũrĩ ũrĩa wa ngereire maũndũ macio, na nĩwe Kristo. Ningĩ arutwo atũmwo arĩa marĩ mbere itũ, amwe moragagwo nginya ikuũ cia ruo mũno nĩ tondũ tu wa kumbũra Kristo. Ndakwĩra. Ningĩ ta rĩu kĩngwĩre Simon, nĩ ngwenda kwĩra nginya ahunjia acio maraigua. Ta rĩu he mũhunjia ũngĩ ũranjĩrire ndegũcoka gũka social media. Ndĩramwĩra rĩu we nĩ hĩndĩ wahe Caitani rĩu kamweke. Rĩu ũguo nĩguo Caitani arakena rĩrĩa waririe ciugo cia mũthemba ũcio. Angĩkorwo we nĩũĩ ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũiyaga. Ta rĩu mũndũ Simon angĩgĩkũigĩrĩra atĩ nĩ wamũire 200,000 mwaka wa ngiri igĩrĩ na ngiri igĩrĩ mwaka wa 2020 na 2020 rĩ, nginya M-Pesa ĩyo rĩ, ndĩakuaga mbeca icio, gũtirĩ mbeca ciatũmagwo ĩyo. No tondũ arenda gũkũigĩrĩra ũkore Ona nĩ no niĩ edit message. Ĩĩ. Ingĩkĩ edit message, No edit. ndĩmĩandĩke marĩtwa maku na njuge mbeca iria ndagũtũmĩra. Ĩĩ. Yes. Rĩu tondũ rĩu wathikĩrĩria maũndũ macio mothe, nĩ wega gũthikĩrĩria ũrĩa wagwĩtire araiga atĩa ũhunjie, ndaraiga ũikare mũciĩ. Nĩ ma. Ĩĩ, Ningĩ- ũrĩa watwĩtire. Ningĩ angĩkorwo nĩ ũraruta wĩra ũyũ wa Ngai, mũndũ wĩ genuine, Ngai no nginya akwarĩrĩrie. Na, nĩguo. Ma Ngai ndũngĩhũrwo mama mama ma Ngai eroreirio atĩ akirĩte ũguo erorere andũ magĩkũhũra. Nao andũ arĩa hihi mwĩna mĩtugo ĩyo ya gũthiĩ kũruma na social media, kindly, ũndũ ũcio ũreka rĩ, marigĩrĩrio maguo magakorwo mahana atĩa hihi? Nĩguo. Tondũ reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũthiaga oro ũguo. Ndakwĩra ũguo. Na maũndũ marĩa wĩkaga, niĩ njuga ũguo, nĩ njugaga ũguo kaingĩ. Mawega marĩa wĩkaga nĩ magakuma thutha, maũru marĩa wĩkaga nĩ magakuma thutha. Nĩguo. Irumi icio ũrarumana no cigakuma thutha. Ũguo rĩ, ũngĩona ũndũ nĩ wona ona ndũnagũkenia social media rĩ, ona time ĩyo ũraruta kwa ya kũrumana, ndũtigane na ũndũ ũcio, just ignore na ũthiĩ hau hangĩ. Werorera Pastor Sam wona ndũmwendete, ndũtigane nake, ndũthiĩ wĩrorera handũ hangĩ harĩa wendete, handũ ha gũthiaga hau kwambia kwaria maũndũ nonsense. You are talking nonsense, kũrumana tu comments irakũ benefit na kĩ? Ona hatirĩ handũ oigĩte atĩrĩ, tondũ wanyita mũndũ na mehia rĩ, ũmũrume. Gũtirĩ. Rĩu inyuĩ mwagĩtuĩka ehia erĩ, tondũ rĩu Simon ũyũ, nĩ kwĩhia kwĩhĩtie, nawe nĩ woka wamũruma, ithuĩ mũtiagĩtuĩka ehia erĩ. Mwatuĩka Na nĩkĩo ehia. ũrĩa Kristo atwarĩirwo mũtumia ũrĩa watharĩtie, aigire ũrĩa ũtarĩ wehia O ihiga amũikĩrie. O ihiga amũikĩrie. Nĩguo. Makĩmenya ona ithuĩ tũrĩ ehia, tũrabatara Kristo ne haha. Koguo onawe ũrabatara Kristo. Nĩguo. Ĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tiga gwĩka ũrĩa mũingĩ ũreka. Ĩĩ. Rũgama we wĩ we. Nĩguo. Ndũgathiĩ tondũ nĩwakora mũndũ akĩhũrwo nawe we maiga wambie gũikia, na ndũnamenya andũ acio maramũhũra mena nia ĩrĩkũ, maramũhũra mena Nĩ a intention. devil worshipper. Yes. Nĩ a Illuminati. Yes. Nĩ aganga. Nawe nĩ wathiĩ nĩ weingĩrĩria hau. Ĩĩ, Nĩwona? wagĩtuĩka mũganga. Ĩni. Ĩĩ, So, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Simon ndarĩkia na hau, ndũkananyitanĩre na mũingĩ mũgeke ũru. Bas. Ĩtiguo. Rĩu we handũ ha kũhũrana rĩ, geragia gũteithũra. Na ũndũ ũcio rĩ, Ũndũ ũcio Ngai no akũririkane nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tu, by the way. Na ona he maandĩko maugaga gũkena nĩ arĩa mateithũranaga. Ndiraririkana hau hangĩ ũrĩa haugĩte, no hau nĩ njũĩ. So nguga Ngai wa muoya mũrathime, na andũ arĩa mwĩroragĩra platform ĩno ya Saimo K, Ngai wa muoya mũrathime, na mũtuĩke andũ ega, mũtuĩke andũ a gwĩkaga maũndũ mega, tondũ mama mareke ngwĩre, maũndũ marĩa wĩkaga mega nĩ magakuma thutha, maũru marĩa wĩkaga onamo no magakuma thutha. Irumi icio ũrarumana, hihi angĩkorwo nĩ ũrumanaga, onakorwo tiwe ũkarumana, ndũĩ mwana waku agatuĩka kĩ, no ko agatuĩka ta Saimo K okage gũkũ kwarĩria andũ, na atuĩke mũhunjia, atuĩke mũhunjia, arumagĩrwo gũkũ, wĩiguage tondũ nĩ aragetha indo iria wahandire. Ũguo rĩ, geragiai gwĩka maũndũ mega. Subscribers a Saimo K, na followers a Saimo K, wona mũndũ ta atarathiĩ wega rĩ, nĩ kũrĩ njĩra njega ya kũhũrĩra mũndũ na kũmũ-correct. Hũrĩra mũndũ ũcio thimũ, ariai nake. Ningĩ reke ngwĩre, ona rĩu nyume mwena wa hunjia, njuke nginya tondũ twahunjia makĩrumagwo nĩ andũ othe marumagwo. Andũ aingĩ wonaga social media nĩ kũrĩ andũ mekaga maũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ ũcio aragerera. Mũndũ ũcio no ũkore nginya nĩ aragerera ma depression make na ũngĩmwĩta mũikare nake thĩ akũhe ũhoro wake. Ta rĩu he mũirĩtu njũĩ waingĩraga social media ageka maũndũ ta mũgũrũki, ngarigagwo ũyũ rĩ nĩ kũgũrũka aragũrũkire kana nĩkĩ, but later gũka kũ realize kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũcio eke ũguo, hena ga challenge ageragĩra, na rĩu handũ andũ nĩ mamũrumaga mũno na makona maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ ma gũconorithia andũ, nĩ maũndũ ma gũcambithia gĩthomo kĩ ũguo. No rĩu warũmĩrĩra kaũndũ gake ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio he kaũndũ athiaga ageragĩra atangĩahotire gũka avoid. Ũguo wona mũndũ kana nĩ eka ũru, nĩ wega hihi ũgakoragwo na time yaku, tondũ nawe ndũĩkaga no wĩkore hau. By the way, onawe wĩ mũndũ take, wĩna mũndũ wĩna mwĩrĩ, wĩna thakame na mwĩrĩ ũyũ, gũtirĩ niĩ ndekire atĩrĩrĩ, Pastor Sam, gũcokia na thutha. Niĩ nĩ ndonaga andũ makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo, nona na kaũndũ kau na gatiahitaga atĩ rĩu tondũ ndaigua nĩ wakuĩrwo nĩ mamu wanyu ngũka Ngai, yani ndonaga ta no hĩndĩ ĩrĩa ndakuĩrĩirwo nĩguo ndamenyire gũkuĩrwo nĩ kuga atĩa, na ndionaga ta ingĩkuĩrwo. No anyita ndonaga ta andũ arĩa angĩ no makuĩrwo, no niĩ ndingĩka atĩa, ngũgĩkuĩrwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩgũkora wĩ mũndũ wĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ũguo rĩrĩa ũreka maũndũ maku na rĩrĩa ũreka maũndũ mothe, rĩrĩa ũraruma mũndũ, ũkamenyaga handũ ta hau nawe no wĩkore taho. Na niĩ no ũguo nguga Ngai wa muoyo mũrathime na amũteithagie gwĩka maũndũ marĩa mega, nĩgetha mawega makamumaga thutha. Thank you so much.